Rĩu rĩ kwĩ ndeto ciho one eje rũria nĩgetha itigatuĩke cia gũcokia ndeto nĩ ciama ti maheni andũ atũmĩirwo mbica ta njĩra ũrĩa kũhana gwĩkĩte ũguo maũndũ macio mothe Simba ndagacokio na thutha onake agĩũka aikarĩte haha agacokagia ciũria no ndakĩrĩ na thĩna maũndũ macio mothe nĩ ma mũndũ wĩtagwo Simba akanyonera mũhiki ũcio nake akanjĩtĩkĩra akanyenda mũno mũhiki akanyenda no niĩ mũhiki mũthaka mũhiki mũthaka ndoni mũthaka rĩu ũrenda kuga Njuki ena mũndũ atĩrĩ wenda kuga wĩna mũndũ arĩ ho ona hũrage thimũ mũthenya o mũthenya nĩ ndinauga atĩ ndarĩ ho na nĩ aranyenda mũno mũhiki ũcio we nĩ ũramwenda eni ũkĩmwenda nĩkĩ Jesu riga kũmwenda tũriganĩte ũru wake nĩ mũcemanĩtie nĩkĩ hambe handĩkwo breaking news Njuki kwara mũndũ nĩokĩte mũhiki ũcio nĩokĩte gwakwa thabarĩ hakuhĩ ithatũ kana inya hakuhĩ inya we irathiĩ ona mũndũ gwĩtũra nĩ ũyũ ũguo etagwo atĩa mũhiki ũcio areĩta Eunice anga arĩho ndakoze tĩtara rũgongo mũhiki arĩho ndiĩ randirĩtwo ndingĩmenya na kĩrĩndũ we etagwo atĩa Simba Eunice ũũ Eunice wa Irumo eti Eunice ona wa Eunice wa Irumo na nĩ mũcemanĩtie maita ta matatũ kana we nĩ ũmuonete na maitho maku ndĩmuonete agĩcerete nyũmba ya baba Jim Kawoni we nĩ ũmũhutĩtie atĩ nĩ ũmũhutĩtie na moko maku nĩ tũgĩthanĩtie ũguo no harĩ gũtubĩra acha tondũ gũtubĩra kũu no wĩgĩre magambo na ndũkĩmwĩra atĩ ahana nĩ wora rĩu tikũra ndora we ndũtubagĩra nĩmenyete Kahũni nĩ arahikania niĩ nĩ njiguĩte na ngumo nĩ iguĩte ũguo ngaigua nĩ mũrimũ gwanja ngaigua nĩ ihũra ngakiuga atĩrĩrĩ we nĩ ũiguĩte ũhoro wa ũhiki ati nĩ ndiguĩte ndũmenyete gũtirĩ ũndũ amenyaga tondũ rĩrĩ Jimmy okagĩra thinacara agathiĩ akainũka ũtukũ ona ingĩkĩmenyera wiki ng'ima ũthiaga kũ mũna gũtira nyũmba atĩrĩrĩ kaya mamenyeire kũ nĩ ndiũĩ Njuki icio ndũĩ makĩria rĩu ndũmenyete Kahũni nĩ arahikania ndĩmenyete to matikĩnjĩrĩte ndũiguĩte ũguo andũ ndiũĩ nĩ ũigua ona ndũngĩmenya ona Karitũ akiugire kũu nĩ kwĩritia areritia aca niĩ ndĩreritia niĩ ndiũĩ nĩ kwĩrigithia ũreritia nĩkĩ we ndakĩrigithia atĩa niĩ ndiũĩ no nĩ njiguaga makiuga no niĩ nĩwaigua nĩ ũrĩitoĩ ũiguaga makiuga atĩa ngaigua makiuga nga nĩ akũhikania no ũguo nĩ njiguaga no haya rĩu rĩ we nĩ ũgoka twambĩrĩrie nawe niĩ ndigoka niĩ nĩkĩ kĩndũ na ithe we ndũrĩ nĩimba ya Kahũni aca niĩ ndigoka ndikwĩra mũndũ ti mũndũ mwega ũka ngarari tiga kũciga njino nginya kĩgĩra kĩnini mũndũ ti mũndũ mwega tondũ rĩrĩ we nĩkĩ kĩratũmĩte andũ moke igongona rĩaku rĩa kũhingũra nyũmba aca ndũngĩhota kũ force something ndũngĩhota kũnjĩtĩkithia ũndũ na hinya kaĩ ithuĩ tũrokĩte igongona rĩaku nĩkĩ maitho macirathecana nĩ ũndũ wake ndũngĩhota kũnjĩtĩkithia ũndũ na hinya you can't force me to do something with force ũkarekera gũkorwo hiki nĩkĩ rora ũkarekera mwana ũrĩa ũngĩakĩhikania ndũngĩhota gwĩka ũndũ na hinya gotarenda Kahũni maitho nĩ makĩratheca ndakwĩra atĩ you can't force ndũngĩhota kũruta kĩndũ na hinya gĩke ũndũ na hinya kũnĩ gũthaka nani katigwo master gũtirĩ mũndũ ũrathaka nawe amba ũthikĩrĩrie oro nawe nĩtũrũragĩra ũru mũno nawe botige kũrũra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njuki wa Ndungo nĩ ndĩo nĩ mũtumia na mũtumia ũcio ona mbica ciake nĩ mũraciona rĩu nĩ ndagĩa mũtumia tondũ mũndũ ũtakĩrĩ mũtumia agĩkuaga ũguo ta nyamũ ya gĩthaka rĩu nĩ ndigũkua nĩ athiĩ maũndũ nguga oro ũguo tu na mũtumia ũcio arathimwo mũno na nyenda mũno makĩria ona andũ angĩ marerora tondũ mũndũ wothe mũtũti nĩ ũĩ erwo na gĩcicio nĩ ona kana nĩ mũtũti kana nĩ mũthaka tũngĩcicio kĩmwĩraga akarora na mũndũ ũrĩa ũngĩ
Wina nguba. Gutire ũru baba. Eni master kwero atia. Gutire ũru. Umite wega ii. You look smart. Thank you. Gutire gutuko. Yes, tigutire gutuko. Tigutoko ndi ndui. Gutire ũru. Itagwo gutuko. Master hana atia. Gutire na ũru. Okay. Manjuki kaiduti yake arateire. Acha ndenayo mucie ukugire tai kana wajikire ngo uri arenda uri iretu ile kwa ciothe nginya gikobia nginya ki ie kindu itari na we nduteaga nguo kayo rambirie gute nguo ndigite we kino geirwo ero ni mutu uca murakare tugiuka guku twakwa tu na uniform ino ira tuguthimwo Ndokira muno Jimmy Mwena wa Australia acha gutire ũru. kono mo muno baba kagoni Horo aku ni kwega muno congratulations tuna tukonyige muno tera kana tutiriganite tukonyige ya tutiriganite twagire maundu maingi muno ndaiguaga atiriri atori na kounja ndona koigua nikoigua tikomenya tikomenya nikoigua nikore na igotine kore kana koigua waigure kana kono onire nikoigua ni njiguite kana ni horo wama kana ni horo wama ingemenya mbere ona ukite ni marite andu aya we ni urite ni twaria ona irio cio nikore mundu aria muno cio Master ni urite Ni no guikurukia. Na guikurukia kaviena. Te kaviena na wewe gweta maundu na we o ni kwenda honokia tigane na we uragweta viena haya yake kero yake bata muno ni kuria tokwaria turake aikurukia na kaviena ni kidare ati kai twakiuga na ke wagwa gatiriri atatanyuete kaviena na igwa imo iganiru yes Jimmy ni kwega muno uri okuo wega ndi okuo wega mutirigaine na man ngufa tutiriganite hana we ndra notice na mubuto ngi mweru niguo ndirarigwe na nginya gathi-ini na niguo mahana-ina hana master nginyagia na gathi na bini yake ndatigaga ario nayo tigoria kuhutiro kana mahira no yeke kuraga twagirwo mata nona ugatwira mata haha haha uguo ukaruta kakira haha kuruta rucio kana ndogo uguo kurerwo ati na mahuri macio mana nja ni horo wama kana ni maheni matirahetitie maburi mana nja bururi uriku o guku Afrika ni Afrika Afrika na Afrika no aigwa kuma haha teguo ngero ti Egypt ona ndaga ni kuigwa tari kwa nyumba niki ni guikara kuo guikara iguru ndege kule iguru Promitto ni yathire nginya nja cia bururi andu ni makirwo ona mundu gwitwo baba kagoni agwa gatiri mundu takwenda nyumba no mundu takwenda no wa mundu arute kuota takuota 30% takuota mundu takwenda nyumba no mundu takwenda ndauritie mundu ungi akinjira atiriri reke one 30% iyo iragwo yakirwo nyumba so brother Basida mwega muno wetagwo Njuki muno we hena mundu wira andu Promitto ni yakaga gutire mundu toy twakamaire oho eke kama igwa ngwire iyo ni nyamu ya gwakira andu manyumba teno ira thondeka mabara ma thirikari tawe tutathondekirwo barabara ndu ithuĩ tutirathondekirwo barabara ona we eko hana ekani ate baba Jim Kaon drorio ke yakoria atiriri hana andu ta maratuthondekera barabara na haha maretukira rami kani ate uria Jimmy no notice mundu ni atherete thiku ici ni atherete muno neigerie mucie mweru kwa murimu riu wi mucie mweru Tamba kacio kirete na kafiri na kanyamu karia kameko ni urendaga katwari kani meko itu tuiende ko ne no esine nayo acha rigeci na kaide mwana ni wakaritwo ugire no wicine nayo akaritwo gitiana nake no murikire yakira kirioneka no itaina itamba ya nyumba yo ya baba Jim Kagon to barabara-ini thuita yothe ni maku na gaitheri ona ndwa barabara anene marathi kuyonera nyumba iyo mutega we riu ri toguo raiguaga ndeto ciakwa ri na ni ndaiguaga ciaku na ni ngwenda unjire kana nima njirwa nduria tambogeithie murori hara rigetha riu tuheo ndeto riu hara nduria o riri cai watheruka nduria No gutire chumbi mugo machamu ona kwera gwatiriri
Mundo kwaria ni mwega gukira mundu kirete gukira mundu akirete ni ukiga kandi kuhiga kaba mundu uraria andu ni makoretwo mamisite baratha muno for a long time muno andi ndiraminyoteire muno twirigite baratha tukihingura nyumba ya mundu gwitwo man kamuigwa na ni njuri tukihuti hau uguo bwana atia Jimmy die na ururu na hanini wabere ni gwenda kugeithia eroreri othe na geithia customers aiko Promitto kuria gwothe mugikoro muri ni gwenda kumugeithia muno ngeithi nyingi kuri kuma kuri andu aria turutithanagia nao wira kuria kambuni-ini ma engineers maitu ma project managers maitu account managers aitu othe andu megwitwo quantity surveyors aitu othe architects aitu othe andu a finance aria turutana nao andu a credit aria mamuteithagithia kuona mbeca icio mona 70% ni ngwenda kumurehera ngeithi cia othe by the way na njokie ngatho muno kuri andu aria tukoretwo tugikira handover riu twerekeire riu tutiakihana ta twambiriria mweri mweru ta hindi urari handover ni tindiragithia ndi ta CEO ndiguthia handover cigarora ndiretagiriro hau kurugitwo wega muno hena kugira matikure itathiite na ngithigura na ngikahando veyo na it was so nice na andu acio maikena muno na magitikio na kuruta theri wa thank you very much woro cio kiri oro mwega thank you very much ndakonire ugikanga handover na ni wega muno riu ndenda gugutwara riri kuri andu makoretwo magiaka he nyumba cia hakwi ciothe cia 3 bedroom ndenda gukoni itiganite cieko hari Thika hari mwena wa Gonkiserian au agane igiri hari ingi Thika agane igiri ni ngukwira ni ngurora location wega exactly hari iri ndenda gukonia 3 bedrooms only ona kimwe giki na Johnny ona wira mwega murutite Konza yes no turatindika turenda andu othe make mundu ni atiga kuiga taito yake nyumba na ni amenyaga piu ate kwe hindi akoragwa atanyite ni agaka murigo ucio twendaga riu kukua tugianaga na mafundi tugakigiana na andu a supply na maundu maria mangi urathi ugakora mundu etereire rori ya mahiga yuke amuthanga yurirwo ni roko tha 8 na ndiriroka iyo kakira ikinuthu iyo kakira tugianaga nao tugikumanaga no ni tugiri ucio niguo wira uria ithu tukwenda kuruta nigetha tuhuthirie andu na ningi nigetha tukurutira kawira kega na nitucokagia ngatho muno we gwaku ikorwo ni hindi turaingirire ko tureka ground breaking we gwaku ringi ni hindi turahanda mahwa na ndirera andu aria othe by the turakira please mwitikire kwaria na project managers aitu mumere ni mukwenda mamwikire what we call greening ni ku make sure ati ni twautua mucii tutirenda kumuheaga manyumba turenda kumuheaga mucii ugakora he handu kanyeki kiwega kahanditwo ugakora kwina a bit of landscaping na tondu maita maingi BQ ndikoragwo ikiritwo tuindo tuuri witikira kwaria na project manager waku kana account manager we turakira umwire ni ngwenda gwakwa muthondeka tu o mugithi na mbere na mwako ri landscaping no irekwo witikire tunyitanire uguo na nigwenda kurehera ngeithi cia by the way something else na nwega gucokeria client aitu ngatho tareke njire andu mona muri andu aria othe twambiriirie gwaka gutirio no mwe withire ara mambiriirie ona korwo moete miaka mugwanja ni kwanza tukiambiriria mwe nginyagia moete miaka taru ona tige tukiambiriria ni tutare kuma riri ni tutare kuma group nene ya 2022 utiri ona korwo moete miaka mugwanja ni marikitie mone turaragia nake ndiramuria anjira reke ngwira anjira riu ni njitikitie uria ugaga ati rimwe wambiririo nduri ndumenyaga ona irathimo kuria maurago tondu twa endaga kuriha nyumba yake na miaka 10 10 years na arihaga I think around 90 something thousand every month ta imagine ni ariki agikarikia 20 something no riu ni arikitie andu ario othe ori wana tutiga kuthie kire twambiririe ni tukire just 2022 na 2023 ndageria gustrago kuririkana no jo nyonete ate no arare turumenye wambiririo nduri ngai ni ingagirira somehow maundu makahinguka na imagine utangiciria maundu maria ugite ni ukariha 2030 thaa ici ni urikitie kuria 2025 ni urikanite namo ni ukakora ni urikitie so ndo cio ingi ni marikitie na ni tukwenda gucokia ngatho muno ndageria ku encourage mundu atiriri riu kwi mundu ngiuri riu ndambiriria kaundu gaka ndirakirega 30% ni ngukira nae kana 40 no ndambiriria ri ngacoka ndute mbeca ni ona rumo makagie na ni nyendaga andu aria mugaga ati Promitto no matunyane ni nyendaga mugoka muikane you explain to us uri andu aya magatunyana you know
kia nĩ gĩaku ino anyita tuoka gwa nyũmba nĩ tũra implement gwaka kia-inĩ gĩaku andũ mekagĩra mathabu ngamera atĩrĩrĩ wekĩra 30% ũbatiĩ wiki igĩrĩ kana mweri ũmwe ũtanathira tũkorwo twĩ site mweri ũmwe kuma na tũkaikaria hau gĩtũikarĩte ihinda rĩigana atĩa Joragia atĩrĩ ũngĩtunywo kĩ alafu rĩ ici 70% rĩ nĩ roni twakũhe ũrehage oro kahora nĩ cia Promitto we na Promitto no ũngĩtunya ũrĩa ũngĩ sometimes ona andũ arĩa maragio tondũ nĩ thia ũkona no ũngĩtunya ũrĩa ũngĩ rĩu matiugaga ũguo andũ arĩa ndanacemania nao rĩmwe makĩenda gũthũkia rĩtwa rĩ mauga andũ aya matigatunya andũ taitũ Jori ate ndoge akaigua kiuga ria kahura ndocio bangaga augaga taitũ ici that is no mũndũ ragwetha ndangĩkwaga ragwetha ndangĩkwaga that's for sure era mũndũ nyina akiga ate Matthew Jimmy wega Jimmy aikarĩte ha mĩaka ĩrĩ ũrabatara kũmũmenya kũ era tikoti cimbũkĩrĩ Njuki na maũndũ make no megũthiĩ makĩagĩraga na ngaterie Promitto tondũ andũ aya marutaga no kueta ta percent ta quota kanyamo kanini mũno karũgĩte ũrauta quota ũkagĩa nyũmba neo nĩ thahabu tondũ rĩrĩ nyũmba ĩyo andĩenda kwĩrwo we bata nĩ ũrute mbeca ũrĩa kwagĩrĩire wenda gũkomborithia ũkomborithagia ũkoyaga mbeca no oya mbeca icio wekĩra mũhuko Promitto mbeca iria magũtwĩrĩire icio thiri quota ĩtigarĩte o nyũmba nĩ ĩkũhũraga njeki na nĩ ũkũhota kũrĩha na ihenya nĩguo njoki arĩiga nyũmba ĩtarĩ kũhona ũraheana na andũ acio marakoma kuo nĩ mbeca marakũnengere mbeca icio ũgatukanĩra na ici ingĩ ũgatwara Yes, Njuki aiga atĩrĩrĩ aiga mũndũ wĩna kĩera nĩ ndawa kanyũmba cia gũkomborithia rĩ no ke gwa Promitto arĩkia gwaka rĩ andũ acio mekũingĩra makamũrĩha nyũmba rĩ ona mbeca icio no athiage akarĩha gwa Promitto nĩguo Njuki araigĩrĩ mbeca icio icio ũrakomborithia no tũmenya tũnini ũkuongerera ũgatũmĩra Promitto take advantage of the season hũra thimũ 0729 506 igũra construction account igũra construction account tũthiĩ site visit tũcore mũcoro twĩke BQ with 30% is 70% urihage oro kahora na maundu mothe no mega tweregaine kura kwa man gweta uguo ngororaga riri ngororaga ni ndigiriire kwina mucemanio guthia na mbere wa gwetha offer ya Madaraka Day ya ngororaga kwi offer no he message nyandikirwo haha no mithome hi na ndugathome maritwa tondu ni njukirate cio mo matiendaga kugweta maritwa ta mithome we are writing this letter to express our dear James Kagoni Njuki. We are writing this letter to express our heartfelt appreciation and gratitude for outstanding work and your team have done in building our home. Nanyito tatauro uguo nikuga atia? Njokere? Dear James Kagoni, we are writing this letter to express our heartfelt appreciation and gratitude for outstanding work you and your team have done in building our new home. From the very beginning of the project to the final handover, your professionalism, attention to the details, and commitment to excellence has been truly remarkable. James Kagoni mama akiya nyumba wega riu maga Okay, thank you for not only bringing our vision to life but exceeding our expectation in every way. The quality of craftsmanship through thoughtful design elements and care which every part of the house was constructed and have left us absolutely delighted. We are now have a beautiful home that reflects everything we hoped for and more. Your clear communication, patience in addressing our concern, and dedication to the timelines made the entire experience smooth and enjoyable. It has been a true pleasure working with someone who takes such pride in their work, genuinely care about customer satisfaction. Please extend our thanks to every member of your team who played part in this journey.
We will always remember and appreciate the work and passion that went in our building our home. We wish you continued success and looking forward recommending your services to others. Warmest regards, client. Akegweta hau. Ucio ni mundu ukenete. Ucio aroiga atia mundu ucio? Ni ngatho aracoka kuri andu acio mateithagiria andu ta inyu. Aracokeria ngatho mwaka uria wakitwo kwao. Na agacoka akauga ati ni acokia ngatho muno ndu wa kiere makite nginya Jimmy no mucokerie ngatho na makauga ni makenete muno na nĩ magũtũra makeneire wĩra ũcio. Tathoma ũyũ ũngĩ nĩ njendare mũgathoma ũkaigua message tũrĩa njamanagia natuo. Thanks Mr. Kagoni for promoting Terrain Africa Miami Prots. I said I won't be left behind. Hata nifanye overtime mpaka nijipatie prot huko. I guess I'm stuck with Promitto for my dreams to be realized. Trusting is a big thing. Asante. Ucio nĩ Simon Aterini ateithagĩria kwendia broti. Nĩ mũndũ ũramũgũrĩire auga atĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũkĩte kwa Promitto akĩona ũrĩa twamwakĩire. Okay. Oh wow, that's beautiful. Akĩona ũngĩona agĩkorwo aya nĩo mari ũhoro wa kambuni ĩrĩa rĩu nĩ ngũgũra kuo. Oh wow. Nĩ ũkũririkana rĩrĩa twathiĩte kuonera client witũ wĩra wake na kũrĩa. Nĩ ngĩcemanangagia. Na tukiri na client ũyũ akĩrwo nyũmba nĩ arĩa akiuga nyũmba yake ĩkĩhana atĩa. We message ũkandĩka. Nĩ handũ na ũru nĩ njega na nĩ ngatho. Akagũria baba Kawoni. Akagũria kĩũria kĩa mũndũ ũtoka mũigua. Nyũmba ũrakĩire kamũigua ĩ. Ĩthe ta mbeca cigana. Watara gũkĩ mathabu. Sasa. Tu ũracokia. Ũracokia nĩ ũrĩa wakĩte nyũmba. Ũrĩa wakĩte nyũmba nĩ Kagoni. Jemu baba Kawoni. Ĩthe ta mbeca cigana. Nyũmba ya gĩthiri. Ĩthe ta mbeca cigana. We ũrecirĩte cigana. Ndara nyũmba tondũ nyũmba gũtirĩ mbeca tangĩrĩa ĩ. Ona gĩkwe rĩ nini ĩ. Ndĩramĩha milioni 1,200,000. Ũrĩa wĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ. Na by the way Njuki nĩ very right na estimation. But no ndũngĩ disclose ũrĩa client atarenda. Ndĩramĩha. Nĩ confidentiality. Nĩ confidentiality. Nĩ njega. Angĩkorwo ũngĩenja kĩoro na kũrĩa thĩ. But it's almost there. Wenja kĩoro. Njuki nĩ very right with estimation. Ũngĩenja kĩoro. Twendaga gwakĩra kamũigua kanyũmba kanini no twarie na family rĩ ngĩciria ĩthondeke kaũndũ ĩgĩciria nĩ tũkwenda nyũmba nene nĩ ũndũ itũmi itiganĩte na tũgĩkĩrĩkia hatarĩ na mbara na Wanjeri nyũmba na gĩũka ũndũ witũ nĩgetha ũmenye atĩ nyũmba nĩ ĩrĩaga mbeca nyingĩ. Atiga ũhoro wa nyũmba ona wenje kĩoro kamũtangĩcokia ngatho kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mwaka ũcio na mĩaka ĩrĩ thirĩte tũtarĩ handũ tuonete ũru. Thikĩrĩria kona wenje wĩtĩke nyũmba ona ĩrĩe mbeca nyingĩ kona wenje kĩoro kĩa biti 50 na thĩ ucoke oroho ucoke oroho wake babu no wake handu akwa nĩ kĩranguo ĩtoro mũndũ wothe ũgĩthia na guo ni thithinaga o nĩ kĩaranegena haha kabina fujo yana atĩa we fujo nĩ yake mwaka ũyũ ĩrĩ tũthiĩ tũkinya Mombatha na tũkarĩkia bara rĩu nĩko nĩgĩ tweka ati ngaja twendete na inyuĩ kaĩ kwa ndwarĩ kũrĩkũ nyũmba nĩ ũthambagia cokia kĩũria ũrĩa ũrona ndĩrakũrie nĩ ũthambagia mũthenya meko na andũ mwarimu ndona ngĩmũthomithia kũra manjĩ mũgeka meko na ũgũrĩrwo no nawe menyerere ndũgecine nayo gũtirĩ kanyũmba ũrĩa ũmũthĩ ndĩcine nayo kaĩ ndĩ mwana aĩkũrũ ndarĩ acina na thigara rĩ aĩkũrũ kũrĩa rĩu thigara ndanyua nĩ atigire kũrĩa twakagia kĩrĩa tũngĩcina kanyamũ kau ka ngasi aya nĩ atigire thigara ndanyua tiga ona njohi atigire boti wenji haiya rĩu nĩ kũnyota ũranyua kaĩ watherire atĩa nĩ kũnyotithia ũranyotithia rĩu gũtirĩ kĩndũ ndigĩte ona kĩmwe rĩu rĩ maheni nĩ ũru kwĩra mũno Njuki nĩ ndaiguaga ona niĩ ndeto ndĩ na kũrĩa igua uga by the way confirm atĩ tũrathiĩ Njuki rĩ kamũigua atĩ athambagia nyũmba oro mũthenya haiya nĩguo cimba aca nĩ maĩ tũmara tũkora ngatweheria ũgathambia koguo nĩ ũthambagia oro mũthenya ũguo nĩ theru okay athambagia atherete mũno na rĩu nguo ciake itirora nguo ciake itingĩũra ona tokĩra hanini ũguo kĩgoti gĩkĩ ndona gĩgĩtheru gĩtirarĩte kũrĩa kĩrakona kĩroka na mũrari
Riu ni Ucio ni tiri wa mugunda wene. Asa ti mugunda kare utha ici no ore otherete. Oguo. Ini. Uga thank you. Thank you. Gathiri PC gaka ri ungimurora uguo ri. Ukiona ni muthuri wa kiama. Cleanliness is next to nature. Nature ni worongerera hatiraga uguo. Atiri master. Hende to ndaiguaga cia Njuki. Wani uciguite? Atiri. Wai muthuri wa kiama. Niĩ ndĩ mũthuri wa kĩama nĩ to ingĩkorwo nĩ heane rĩ mũndũ no uge nĩ aiguĩte no ndanaigua biũ ũguo niĩ nĩ njiguĩte hanini no ti mũndũ ũrĩa ũgeta gũkũhe ũhoro ũcio biũ ĩ mũndũ ũgwĩtwo Master ĩ ũngĩũria mũndũ ũgwĩtwo Kamũirũ ũyũ ũgwĩtwo ũrĩa ũgwĩtwo Cimba ĩ na akũhe ũhoro ũcio wothe. We ni wogutuhe ndeto icio. Eri o to ria kona mundu ogwitwo Ngugi. Ungimuria muthemba wa Promitto ona akorwo ni James Kagoni utongoragia. Uyu foreman na agutaria maundu mothe. No kuma oe na maundu maria retaririo. No morete ni baba James Kagoni. Andu atongoria Promitto. Keri Promitto na nĩ ngũria kĩũria kĩega haha. Reke rĩu tũingĩre maũndũ-inĩ maku. Tũrathiĩ kũingĩra ũgacoka Promitto. Tobe tũrĩkia hau na ha ndagĩka nini. Ndagĩka ĩmwe, ndagĩka igĩrĩ. Promitto thĩinĩ wa Kenya to Kenya nĩ nene mũno ĩ. Ona gĩthiko nĩ ndege iria cia haro rĩngĩta gũthiũrũrũkĩka ĩ. Nĩ hamũtarĩ. Gũtirĩ handũ tũtarĩ. Thĩinĩ wa Kenya rĩothe. Twĩ Gĩthumo, twĩ Gĩthii, twĩ Mombatha, twĩ Malindi, kũrĩa Diani, twĩ Njuki, twĩ gũkũ Kiambu, twĩ Thika, twĩ Murang'a, twĩ Nairobi, twĩ Kajiado. Kenya nĩ nene mũno. Ona ndĩrĩgĩa wonaga irĩ mĩthece. Rĩngĩthiũrũka Kenya rĩothe. Na no igua maiyũrĩte kuo. Kiuga mũndũ ti mũndũ Promitto nĩ andũ a gũthaka. Maikĩiyũrĩte Kenya yothe na mauga gũtigũrũ matari. Gĩthumo mũrĩ orokuo. Ngojaruo. We na we Mũgĩkũyũ ũragwakĩrwo nyũmba nĩkĩ? Ũrute kuota. Tondũ kwĩta kuota andũ aitũ. Ũgĩe nyũmba ũtũrĩ ũkenaga. Nyũmba ĩyo ũngĩaka kũndũ kũrĩ na andũ nĩ ũkomborio rĩkomborithagia. Ona ĩgakũhũra njeki. Ndario wega. Nĩkĩo tũingĩre ndeto ciaku rĩu. Urehe ndeto icio. Rĩu Njuki rĩ, kwĩ ndeto ndaigua na Master Nguki nĩwe wĩna ũhoro. Master ndaigua ndoĩ. Mũndũ ũngĩmenya nĩ ũcio. No ũkinyĩrio ũhoro. Ona igoti nĩ rĩkũragia atĩrĩrĩ harĩa. Nĩ kũigua waiguire kana kona wonire. Ũyũ kana nĩ ũhoro wa ma. Ndũkamahe matũhũhũ. mwiroreri wa tabarĩra ngũgwa karanja rĩtwa kwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promitto. Ndende gũgũtwara around nĩgetha wone nyũmba ĩno tũkoretwo tũgĩaka. Is a 3-bedroom house. Thĩ na igũrũ 3 ũguo nĩ ta ithathatũ. No ĩnja ĩhana tarĩ nyũmba ĩmwe. Nĩ ũrĩa mũndũ maximizaga space yake nĩgetha no ũgĩe na tenant thĩ na ũgĩe na tenant igũrũ. Nĩ duplex of a kind na ciothe nĩ all en suite. Nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ weke gĩaku na mũgũnda gĩaku rĩ no wende tũgwakĩre nyũmba ya mũthemba ta ũyũ. Na all you need to do no kũhingũra construction account wone watũhũrĩra thimũ citũ ũtwĩre atĩ nĩ ũkwenda nyũmba ya mũthemba ta ũyũ kana tũcore ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩiganĩra gwaku kana ĩrĩa wĩriragĩria nĩgetha no ũkomborithie thĩ ũikarage igũrũ kana ũgĩe na tenant ũmwe thĩ na ũgĩe na tenant ũrĩa ũngĩ kũrĩa igũrũ. Ndende gũgũtwara around gũkũ twĩ mwena wa Syokimau nĩgetha wone around wone nyũmba ĩno ĩhana. Nyuma thutha nĩgetha nguonie nyũmba ĩno wone kana no wĩrirĩrie. Karibuni sana. Nĩ hĩndĩ tũrarĩkĩrĩria nĩgetha twĩke handover ya nyũmba ĩno. So the tile works are ready, the paint works is already done. Nĩngwĩrire gũkũ nĩ mwena wa Syokimau na nyũmba ĩno tũkoretwo tũkĩmĩaka na mũndũ ũyũ nake no kũhingũra construction account agĩtuonie kĩaya gĩake agĩtwĩra tũkĩmũcorera nyũmba ĩno ũrĩa endaga na rĩu nĩ twambĩrĩria kũmĩ-implement. Nĩwona the paint works is ready, nĩwona the tile works are ready, nĩ cirĩkĩte. Ĩno nĩ living area yake yothe na ĩkanyitana na part ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ dining yake ĩrĩ haha. So this will be the dining. Ciothe inyitanĩte ũguo nĩkĩo ũrona ĩnjarie nĩ tondũ nĩ tũmĩhete space. Then okay, the kitchen area
kitchen area yake ni weno. This is the kitchen area. Tukamwekera granite nigwiraga no twike a hybrid kana a standard kana no twike ginyagia a high end. Liwe ni hybrid ni tumita twikire ginyagia granite works ici na tugacoka tukamwekera ici ciothe ni shelves and then the double sink iri haha. Alright, nigetha no uhuthire mwena wothe kuringana na uria ungienda na uthambire mwena uyu na other. Tukamekera. This is the balcony, the kitchen balcony iri haha thutha ugwo ari na view na haha tukamwekera kanyumba kanini kangihoteka ringi ka storage kana ukahuthira ginyagia ke ka DSQ ka mundu uri ungikorwo ari ho kahana ugwo. Then haha hena pantry. This is the pantry area. Currently ni turamihũthĩra even as a storage works haha. Ni pantry ya kitchen ino na niyo turahũthĩra ndagĩka-inĩ ino a part of the storage works. Reke ngũtware bedroom ngũkuonia bedroom ĩmwe tondu icio ingĩ nĩ tũrambĩrĩria gũcihũthĩra nĩ twambĩrĩirie kũiga indo iria ciĩkuo, but let me show you the bedrooms that are here. Nguonie ũrĩa ihana. This is one of the bedrooms. All right, this is one of the bedrooms. The wardrobes are already done. We are fixed. Here they are. The bedrooms. Wardrobes icio nĩ irekere. Ukagonie the toilet and the washroom area nĩ weno together with the bathroom. So tugaci combine no one trap harĩa tũmĩkĩrĩire na kĩoro kĩayo na sinki, and it's quite spacious. No one go bedroom. Let me see kana he bedroom ĩngĩ ĩtarahũthĩka ndagĩka-inĩ ĩno ingĩkuonia. Yes, so this is the common washroom ya kuhũthĩka nĩ ageni ake rĩrĩa macerete. Tũmĩkĩrĩire hau ũguo no ĩhũthĩke nĩ ageni ake kana mũndũ ũtarabatara gũtinda akĩingĩra na kũu bedroom nĩ akũhũthĩra gũkũ. Then come with me, I show you. This is another bedroom. No one a bit small no mihũthĩre guest bedroom kana ĩtuĩke kids bedroom na tũkamĩkĩra nginyagia wardrobes ciayo ciĩ haha all complete as they are, and then in a washroom yayo. So all the bedrooms are all en suite. You see, all the bedrooms are all en suite. Na ĩtuĩkĩrĩte nginyagia maĩ tondũ gũkũ nĩ connected na thitima. So this house ĩtigĩtie rĩu gũthiĩ part ĩrĩa twĩtaga ya snug list kũrũthĩrĩria nĩ kĩngĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩkĩrwo nĩgetha tũkorwo tũkĩmĩkĩra handover. Noguo nĩguo tũkoretwo tũgĩkwĩra oro nawe no wĩigĩre gwaku, noguo ũrabatara gũtuonia kĩe gĩaku twĩre nĩ kũ gũkũ. This is a bedroom. I can also show you here. Nĩ part ya kũrĩa tũraiga indo o tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie na nĩwona nĩ all en suite na tũkamĩcenjia marangi kũringana na taste ya mwene, marangi marĩa angĩkorwo akĩenda. Kĩe gĩaku gĩkoragwo gũkũ, title yaku ĩkoragwo gũkũ, na title yaku nĩyo ĩngĩgũteithĩrĩria kũhũthia wĩra ũyũ. All we ask you nĩ gũtuonia, why don't you open a construction account? Wambĩrĩrie gwetha 30% yaku, to nginyagia mĩethe yothe ĩrĩ hamwe, no wethe oro pole pole. What are you waiting for? Title nĩ kĩreka nyũmba na ũkoragwo bangĩte nĩ ya gwaka. Ciothe ciĩ nyingĩ ndũtũnengere ĩmwe ĩtuĩke nĩyo gũkorwo ĩrĩ security ya kũrũgamĩrĩra gwaku nawe wĩigĩire gwaku. Rĩu ũyũ no akomborithie gũkũ thĩ tondũ ndakora nyũmba ici nĩ ihanaine, tũciakĩte ciĩ duplex. Ĩno ĩ thĩ no ĩ nja ũrona tarĩ ĩmwe tondũ na ithuĩ nĩ twageragia kũ follow regulations cia area ĩno nĩgetha ĩtĩkĩre kũ approve-irwo gũkũ thĩ na gũkũ igũrũ. Rĩu arĩkomborithagia thĩ na agaikara gũkũ igũrũ. Ũguo gũkũ thĩ nĩ akũheo haha maybe an average of like 40, 50 or 60 or even 70,000 kuringana na cost ya area no na akikarage gũkũ. Ũguo tenant waku arĩ thĩ nawe gũkũ kana ũkĩoe thĩ nawe wambate gũkũ ũguo. All you need to do nĩ gũtũhũrĩra thimũ 0729506506 ũtwĩre nĩ ndĩrenda kũhingũra construction account na ithuĩ tũkuoera mũrigo ũcio ũngĩ wothe ũreke twĩngie naguo. Nĩtũrekote kũjimikagwo nĩ kuma gũkũ kwa Promitto. Asanteni sana. Rĩu rĩ kwĩ ndeto ciho one ĩnjĩ rũria nĩgetha itigatuĩke cia gũcokia. Ndeto nĩ ciama ti maheni tũmĩiguo mbica ta njĩra ũrĩa kũhana gwĩkĩte ũguo ĩ maũndũ macio mothe cimba ndagacokio na thutha onake agĩũka aikarĩte haha agacokagia ciũria no ndakĩrĩ na thĩna. Maũndũ macio mothe nĩ ma mũndũ wĩtagwo cimba akanyoni na mũhiki ũcio nake akanjĩtĩkĩra akanyenda mũno mũhiki akanyenda
Nyonie muhiki muthaka. Muhiki muthaka ndoni. Ndoni muhiki muthaka. Riu urenda kuga Njuki na mundu. Atiri wenda kuwa wina mundu. Ariho ona hurage thimu muthenya. Ni na gwate ndariho na ni aranyenda muno muhiki ucio. We ni uramwenda. Ni. Kimwenda niki. Jesu. Riga kumwenda. To ndikanete uru wake. Ni mucemanitie. Ni okay. Ndeke hambe handikwo breaking news. Njuki kwara mundu. Ni okete muhiki ucio ni okete. Wakwa tabari akwe 3 hakwe 4. 3 kana 4. Hakwe 4 we. Iratie. Ona mundu gwitura ni uyu guo. Etagwo atia? Muhiki ucio. Areta unit etanga unit yanga. Ariho. Ndakoze titara rugoko. Ariho muhiki ariho. Muhiki wa. Ndiye radire to DJ Mejara kiti. We etagwo atia Simba? Eta unit yo. Wa unit wa irimu. Eti unit. Ona wa unit wa irimu. Na ni mucemanitie maita ta 3 kana 4. We ni umuonete na maitho maku. Ndimorete agicerete ujumbe ya baba Jimkawoni. We ni umuhutitie. Ate? Ni umuhutitie na moko maku. Nitugithanĩtie ũguo no harĩ gũtubĩra acha tondũ gũtubĩra kũu no wĩgĩre magambo na ndũkĩmwĩra atĩ ahana nĩ wora rĩu tikũra ndora we ndũtubagĩra ndũtubagĩra we gwĩtagwo gũtubĩra gwĩtagwo na njĩra ngũrũ gũtubĩra we nĩ ũtubagĩra Mũtitakĩhetwo kũhũra mboco. Tio kũrĩhũra mboco. Jesus. Na andũ mauga wĩ mũkũrũ. Gũtirĩ. Andũ mauga wĩ mũkũrũ. Matirĩ maheni. Ndũrĩ mũnyiaru. Atĩrĩrĩ ndaria ũru baba Jimkawoni ndaria wega. Ũguo mũgeni nĩ okire. Ndaria wega. Warĩtie wega mũno. Mũgeni nĩ okire. Mũgeni nĩ okite thabarĩ yakwe 3 4. Na kiuga atĩ nĩ aigua anyenda. Na tũgacera nginya gwake. Thiĩte gwake. Gwake nĩ tũthiĩte kũreherwo nyama na nĩ akũigua hau tũnecia thimũ nĩ agĩcicio tũkaheo nyama na gĩkima. Twarĩ hau. Nĩ mũndũ wĩna kamũci. Na ngĩmwĩra na ngiuga ũũ ũrĩa ndaugire. Ndaugire onawe nĩ tũrĩthiĩ kuo tũgeithanie tu. Kũgeithania tu. Nake kĩnjĩra nĩ rĩkena mũno. Na aigua ta ariũka. Reke twambĩrĩrie atĩrĩrĩ Jimmy. Let's start from the scratch. Woiga etagwo Eunice wa Irimũ. We nĩ ũramwenda? Gũcoka thabarĩ ya kerĩ. Nĩ ndĩramwenda tondũ nake nĩ aranyenda. No aranyenda. Koguo itua nĩ rĩaku. Acha onake itua ũngĩthiĩ kũũba mũhikie na kwenda wendera kwenda ndũti ũndũ ũngĩhanĩka. No tũkiuge haha ũguo twĩna James Kagoni atĩ Njuki nĩonete mũndũ. Tuge guo. No twanĩrĩre. Tuge ũguo. Ũguo rĩu we ndũrĩ thoko rĩngĩ. Thoko? Twambe tũikanie nake tũkĩrorere ataka. Nĩ tũkũbanga ũhoro wa gũikarania. Nĩ tũkũbanga ũhoro wa gũikarania. No twambe tuge atĩrĩrĩ rĩu mũndũ ũngĩ ũrakwendaga ambia tige. Rĩu ambia rũgame. Twamba kũrũgamĩra he Eunice. Rĩu nĩ Eunice. Tuge atĩrĩrĩ. Na nĩ wamenya mamu wa Njuki etagwo wa Irimũ. Noguo etagwo wa Irimũ. Mamu wa Njuki ũguo nĩ rĩtwa rĩretana. Wewe ndũmũkorete rĩrĩa wathĩnjagĩra mbũkũ wamũkorete. Nĩathiĩte rũgendo rũrĩa rũtacoka. Ndũĩ niĩ ndandĩkĩtwo nĩ Njuki. Ũyũ nĩ Njuki nĩekĩra gathurwa rĩa green. Nagekĩra ngĩ ya masquare. Gĩcati kĩa masquare. Icio cia uniform. Burana turwa rĩa agwatete rangi mũno ya green. Nĩ ndirikanaga igwarĩ mũndũ mũnini tiga tarĩ. Yarĩ na iraka. Yarĩ na iraka. No ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩathĩnjagĩra mbũkũ. We warutaga wĩra kwa Njuki atĩa? Ngamũthĩnjĩra mbũkũ. Kanyũmba kau nĩegũkũrĩha. Na kanyũmba-inĩ o kau ararĩ nako kau kararĩ nĩndamwĩrete mbũkũ no ndarĩaga agathiĩ aikũrũkĩte. Kanyũmba kau noko athĩnjagĩra kau tũramomorire kau twĩra kũmomora. Kanyũmba kau ka Njuki no aririkana nyũmba ĩrĩa twamomorire. Nyũmba ĩyo nĩ ya mĩaka mĩingĩ mũno. No twathĩnjagĩra. Tũkĩria turu hau no ho athĩnjagĩra. Mbũkũ
owe akanyendia buku no ndamwira aterere tagirira athi aikurukite gukienda no ni athinjagira riu ri wa mbere tukiuge ati Njuki ni akionete mundu so ni twa announce officially riu ndwara murendaga Njuki riu Njuki we ni yuge na kanua gake ndarenda mundu riu enake so officially thoko mundu uri otigarite we hau ra ni urenda mundu ni cia mundu na ngimuria atiriri muhiki ucio uyu wajekeire nyumba ni turithie gwake gwaku muke umone oguo ona koti ihinda-ini no koni ndari mwe ni ukumurehe riu ri mwatugania nake ku rita ria mbere ambite agoka ciba akimurehe akije kwa mundu ragicera aikinyona atagigiuka riu ni twacio tugitua giathi atiriri riu agoka ri ni guka gwaku ni agoka agoka gwako agigiuka kugungi andu ni ndo guthaka gwake no makigeka ni muthaka andu makagega mundu ona akakirwo na gicicio nake akarwa muhiki uyu ni uri hana akona muthaka gicicio giu kwira uyu ko mututi uyu ko taira magego gigucio kwira ndui magego ugo mundu ni murungaru biu ni tuwa ni mundu mwega we no ni mari safi ni mwega we ni rigamba go twacira no ndirauga ati urenda muona angedio ni ari mundu riu rita ria mbere mugikiaria twarangirie mukwaria atia ni mukwira ni murendana anjia ya nyumba onake na ninge mora ndamumba uhoro ucio wikinya hau rita ria kere mugucoka mutunganiri twacio gituthi gwake twathi gwake twarugeirwo biu twarugeirwo nyama nyama imwe kwa maciare madachua ni negera no hau ne negera no hau mwari nau tena ciba o inyweri twenake ore mundu ari mundu ngawari hau ona wetitwo ro hau Mutumia akiuga we ena muthuri riu ri nyumba yo mwaririe atia kuu thiini augaga ndaguke gweta horo wa nyumba no ni ona nyumba njega ngimora mundu urakite nyumba ino ni ngwenda urithio muone na niwe baba chikagoni no akite nyumba iyo kota tire master ndari ho master we ndwagitwarire nginya ndwetire kamuigwa otho ndungitire ugita mwanake kuniji bi onterere mundu angiona kindu gia kuhuma na ihenya ri ndaririkanaga aratake kindu gagikite muingĩ ũcio okaga gĩtua gũka haha ciba jako na mundu acera thutha wa nuthu ithaa ngamona nĩ ũyũ rĩu ndingĩakĩhotire gũkĩmwĩra ũguo kerĩ niĩ ndirĩ maũndũ mangĩ ngũgweta oro ũguo onire thimũ ĩyo ũhũrire agĩcicio no nĩ ũhoro wa ma ndĩronire mũhiki mũthaka nĩ mũthaka tondũ mũndũ ũtarĩ magego gĩcicio nĩ kĩmwĩraga atĩrĩrĩ we ndũrĩ magego gĩgũkĩmũrora ndĩronire mũhiki mũthaka mũno rĩu rĩ nĩ mwakĩrania nĩ mwaiga nĩ mwatumire ndũgũ andũ marĩ kũmbana matiagĩtuma andũ mũtombanĩte gũtirĩ ndũ mũngĩkĩa rĩu ũguo nĩ mũrambĩrĩirie rũgendo tũrambĩrĩirie ona hũraga thimũ o mwaragia mũthenya anjaragia o mũthenya akahũra nĩ mũrataguo akanjĩra nĩ mũrataguo agũgeithia ũrĩkũ ũgagĩtang'ania agakĩmwĩra noguo no wega ũguo tũngĩbanga kaũndũ onawe nĩwagĩa mũndũ wa gũtirithania nake ũkũrũ noguo twĩ thĩno ti ya gũtũrwo thĩno ndĩ ya ihinda mũndũ akamĩtiga ukamitiga ino ti agũtũrwo na gũtirĩ ũgatũra ona ũ kana ũ na nyende kuona mũndũ ũcio ũngĩtũra nĩ nyende kũmuona gũtirĩ ũgatũra ũyũ akiuga ndagakua ũyũ aca bata nĩ ũmenye ũguo bata nĩ wĩkĩre memory ũmenye gũtirĩ mũndũ ũgatũra ĩno thĩ rĩu rĩ nĩndaria wega reke ngĩkũhe maũndũ marĩa mangĩ makĩrĩ kuo nĩ ũndũ tũteriganĩte nĩkĩo tũraragia nĩ ũmenyete Kahũni nĩ arahikanio niĩ nĩ njiguĩte na ngumo nĩ iguĩte ũguo ngaigua nĩ mũrimũ gwanja ngaigua nĩ ihũra ngakiuga atĩrĩrĩ ndĩrera andũ atĩrĩrĩ nĩ ndĩmerĩte nĩ ndeto cingorete ngĩmwĩra maũndũ ma mothe kabuku gakwa ndĩmahe imenyithia ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngiuga atĩrĩrĩ nĩ njĩrĩtie andũ tondũ andũ nĩ mathĩnĩtie mũno na ũhoro ũcio wa Kahũni ngamwĩra maũndũ ma mothe ma baba Kahũni
tondu no uguriheire mundu ucio ndege atakire ndirahikania we mwene ni wenda mundu ucio muiga wega ta nyombe no agaenie njakite etiwa wakite we no igwete horo wa kahuni niĩ ndaiguire na ngĩkena mũno waigua ndeto kũ ũndũ ndũkĩrigaga na ngĩigua atĩ kahũni nĩaragĩa mũndũ ũkiuga nĩ wega mũno tondũ kahũni aratuĩka nĩagarũrũkire ũrĩa ahuanaga rĩu nĩokire mũndũ ũngĩ mwerũ rĩu nao andũ arĩa mamũĩ marauga na marenda mamenye mũthenya angĩ makiũragia atĩrĩrĩ nĩgũgoka ngari angĩ makiugaga narĩ kone nginya kuo ũguo we no igwĩte ũigwĩte nĩ mweri cigana mweri mũgwanja na nĩ marerirĩria ũndũ ũcio mũno we nĩ ũgathiĩ ũhiki ũcio niĩ ingĩteithio nĩ mwathani nĩ ngathiĩ we nĩ ũigwĩte ũhoro wa ũhiki ati nĩ ndigwĩte ndũmenyete gũtirĩ ũndũ amenyaga tondũ rĩrĩ Jimmy okagira thinacara agathiĩ akainũka ũtukũ ona ingĩkĩmenyera wiki ng'ima ũthiaga kũ mũna gwĩtira nyũmba atĩrĩrĩ kaya mamenyeire kũ nĩ ndiũĩ Njuki icio ndũĩ makĩria rĩu ndũmenyete kahũni nĩ arahikania ndimenyete to matikĩnjĩrĩte ndũiguĩte ũguo andũ ndiũĩ nĩ ũiguaga ona ndũngĩmenya ona Karitũ akiugire kũu nĩ kwĩritia areritia aca niĩ ndireritia niĩ ndiũĩ nĩ kwĩrigithia ũreritia nĩkĩ we ndakĩrigithia atĩa niĩ ndiũĩ no nĩ njiguaga makiuga no niĩ nĩwaigua nĩ ũrĩ itoĩ ũiguaga makiuga atĩa ngaigua makiuga nĩakũhikania noguo nĩ njiguaga no nĩ we wĩta chairman wa baratha ũngĩkorwo ũkoya ikinya rĩrĩkũ rĩu itoĩ Jimmy mũrakĩndura nĩ kĩna nĩ cia itoĩ ni ũrĩ itoĩ we master arauga nĩ we nĩ kwĩrigithia aca ti kwĩrigithia rĩu ndakĩgua mũkiuga niĩ nĩ njũĩ nĩ njiguaga mũkiuga na niĩ ndiũ master arauga atĩrĩrĩ ũngĩrigwo ũrigwo atĩa no ndigwatwo niĩ ndikĩũĩ nĩ njiguaga ũũ nĩoĩ nĩ kwĩrigithia arerigithia nĩkĩ gĩtũmaga ũhenanie we niĩ ndĩ mũthomu kũrĩa gaitheri andũ makiuma kanitha ũraherania rĩkĩ we maheanaga ũhoro wa karĩithi magacoka makauga atĩrĩrĩ nĩ kwaranĩrĩrwo na no kũranĩrĩrwo kaĩ ũyũ atathiaga kanitha we nĩ aiguĩte no kĩndũ kĩrĩa atarĩ atĩkia advance rĩ nĩ kũigua ndendaga kũigua na inyuĩ ĩni ngotathiaga kanitha mũndũ ũyũ nĩ thiaga hĩndĩ ciothe kanitha wegakinya rĩu kĩreke gĩkũmenyithie rĩu mũndũ gwĩtwo kahũni ena mũhiki ũretwo Caroline tũrĩ hamwe Karo nĩ arahikia mũhiki wĩtagwo Karo mũthoni na kwao nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kangema Ihiga atĩ nĩ ũrahikania nĩ kahũni arahikia ũ Karo ũmĩta Karo kwao nĩ kũ nĩ Kangema mwena ũrĩkũ Kangema ũtũkiuga no Kangema Ihiga Kangema Ihiga nĩkuo nĩ arahikania ũhiki wake nĩ mweri mũgwanja nĩ njuma ĩno njũku nĩguo nĩtwanyitana ũguo haya rĩu rĩ we nĩ ũgoka twambĩrĩrie nawe niĩ ndigoka niĩ nĩkĩ kĩndũ na ithe we ndũrĩ nĩ imba ya kahũni aca niĩ ndigoka ndikwĩra mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega ũkangarari tiga kũciga njino ndĩrakĩgĩra kĩnini mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega tondũ rĩrĩ we nĩkĩ kĩratũmĩte andũ moke igongona rĩaku rĩa kũhingũra nyũmba aca ndũngĩhota kũ force something ndũngĩhota kũnjĩtĩkithia ũndũ na hinya kaĩ ithuĩ tũrokĩte igongona rĩaku nĩkĩ maitho macirathecana nĩ ũndũ wake ndũngĩhota kũnjĩtĩkithia ũndũ na hinya you can't force me to do something with force ũkarekera gũkorwo iki nĩkĩ ũtarakĩra mwana ũrĩa ũngĩ akĩhikania ndũngĩhota gwĩka ũndũ na hinya gotarendaga kahũni maitho nĩ makĩratheca ndakwĩra atĩ you can't force ndũngĩhota kũnjĩra kĩndũ na hinya gĩke ũndũ na hinya kũnĩ gũthaka nani katigwo master gũtirĩ mũndũ ũrathaka nawe amba ũthikĩrĩrie oro nawe nĩ ũtũrũragĩra ũru mũno nawe botige kũrũra nĩ atanjĩkire kũrĩa atwarĩ kasino kahũni kau agĩka atĩa aca niĩ njaragio ũhoro wa ma gĩtugo gĩcugwa njohi gwathire atĩa ngĩrathecire maitho kasino tiga kuoko kũnĩ ndĩ mũthomu naigua ndĩrauga nĩ ndĩ mũthomu
Yo tiguo, githuko turekire haria acio ni matiniritie muno kago thecire maitho ndioi githuko ndirakwira riu ni kamura hotha we ni kio ndirakwira ndi uheranagio kangaragia we kwa maheni icio numero wakwa wikitwo guo ti waku ni akugeria ngero ni ucio numero wakwa wikitwo atu wikitwo guo no igua agigutheca ndegwa cio numero wakwa riria twari kura kwa mura tonaga nuka harenda tinya tekiro mo ndatha cio maize mbotige we nawe tiga kuga kahoni ucio ni kiekire timi wakwa agwikire atia ndioi urakiuga nduwi ndegwa atirirwa no iyo igutheca maitho rio motho kana rio ndioi nimaga maitho nimahonera guti mundu ari ndoria thibitari gitiguo warire thina we wika ndari thina ndi wika guoko gukwendwa guoko kuria turakiria kuria ri hotiga niko turari maragi guoko kuria ndwagonyire gukana guko tikohonu weka moigwa rio hereragia muno we na botige niguo kuhinduku botige niguo kuna ndiagwe kuhinduku agonyira gicokia naguo Jimmy uyu uri ndetikia rio hereragia we kai ndariku ndakihena nacio ni mwiri wakwa wikitwo acha we ni mundu wenagia ringi mutikana cio gwika uguo ni ndikwenda uguo ni ninde mwiri wakwa ni waigwa renda atiriri icio hikio uri yabe romo ni ndigoka roma program yo atiri riu guoko ni wakihonire ni kwahonire thutha kugonywo ni kwahonire na gukia kai wako kai gwake gonyetwo muno ndu wa ngai ni gutakonyetwo muno ndu wake kenda ukuna guoko ndira kunyina guoko na guoko utana hinya ndira turakora science tukuthoreka kwa muthuko uwe urathia sunset ri ne thi sunset master weta gukoma muri mucio atirari ina koma amutiga gutheka gogo muri cio ni wakwa mureko thikireria ji atirari ina koma muri cio ni wakwa botige urari ina koma ri botige muri ucio ni mundu wetagwo koma na mundu athitagwo kiongo ndauga atiriri we master uguo ni uru thitumiri wakwa mureko uguo riu ri ni ndauga we ururagia ururagia rimwe nawe ni mugathie atiriri tatwarithia ni hikiacia ni kuacia gutire mundu wa baratha utagathio hiki riu ri nuka druga chairman witu ri kugathie tutigithure chairman urahithi guturugamirira tukigeire chairman giai wakirugamiriro no acia ni tini ni hoike no ku kiheana chairman atuike chairman no kuheana u ugutumau gutuma atia uri okarugamirira ta chairman Njuki kano akagora tasemana na ni hikimo agithie niguo akibatara na chairman wa kwaria ndagagithie ni na ni ukukini ni akuni no turorie no gukirugamirira atuike chairman acia ni tini akwa ucio na kurugamirira ni arugamirire Njuki kana master Njuki kana master riwe chairman kumumuthi ni we chairman wa baratha niguo kamuigwa uga aca ni ndigwete uguo ndauga atiri na mutiga itero murandu wa bima ni kuda uga atiriri ni ndi hiki ndigathie wajura macio no magathi kurugamirira ndi na macio uyu no akarugamirira atiri tugakibatara chairman wa guturugamirira kuria uriku chairman wa kurugamirira hiki aca ni itero ni ndikwenda ni riu we ndugoka ni ndigo ni hiki ni haya uguo chairman tuge no ni hiki ni mutikadara haya wauga ni master ni Njuki ukaruga ni hiki ni mutikadara ni kuni ndiuri Njuki we Jimmy have you ever noticed Njuki riu ni okiri chairman wa baratha ni tini ithe wao ni we ni tini ithe wao ni tini ithe wa kari wa mundu ucio gutoka huni getiguo okiri warika na ithe aca ni ndikwenda horo warika na ithe we ni tini ithe wao ni gwakendwo muthuri wa itura aca ni tini no karia handu wa muthuri wa itura aca ndugitwira ritwa rimwe ria mundu ungiaria muthuri wa itura hau hanyu no ngigithie na hau ni tini muthuri no muthuri wa itura ni kumasta mungicaria ithuiri twike atiriri wanga keige ona kiige ni ona twika atiriri tiga kiige chairman witu wa baratha ni oguiga ni atigira Njuki matamu ma wathani atuike chairman wa baratha Njuki oyerere ariwe akioerere kuma hindi iyo riu na agituike chairman Njuki ni okiri chairman congratulations wa baratha tondu kamuigwa ni auga riu urutaga wira ucio aca tikaga itheru inyu ne itheru riu kawauga kage titu na kuma mu macho kuheana horo wa chairman ati reu kadingu konduka tukati ni athuro ngegithura na njira iri no wa muorota aboti uga atiriri akiri ora muorota we mwenyewe aboti uga atiriri
Ugituka tire ugathikora ndu ati ugatuka tire ciamani agukuma naku. Na maguta ni arenda guka baratha. Kwa maguta. Maguta riku? Uria witu ni arenda gutuika wa baratha. Uriku maina wa maguta. Acio tigana matingi guteithia. Baratha no ituguti moto kuongerera. Ino baratha ituguti moto kuongerera izi. Jesu wewe. Ora cio kumana makocio athira mugi mara tuthia die karaji ni rwa notice atiriri ni ndikane ga spirit kagithia gatagati ga kahuri na karito na kamuigua realize matwara na gondo we karito eta ngai uyu akeita ngai aiga uriga ndekwenda undu uyu akaiga nake ndekwenda riu ri ta makabe ni ukwenda kuhoerwo muno kethomere njuki na master no kuhoerwo ikarirwo mutwe we kethomere master na njuki tondu nio magagiuka ane mathomere riu ri mundu witagwo ni hari andu matuhete twina budget ya 1.2 million yo hiki milioni imwe na ngiri magana milioni imwe na ngiri magana maya mbeca njega mbeca nyingi twina budget ya milioni imwe 1.2 million icio nicio turethera mundu gwitwo kahuni nigetha twike uthoni wake na twike uhiki tucinyitithanitio ciothe hamwe no hikiri tugite mundu ni uraigua tugite mundu gokari akambiriria kuma akorwo umite gwake thaa 11 nigetha thinacara tukorwo twi bara ya guthi gwa karo kuria kange maihiga nigetha tukorwo tukinyite thaa 1:30 gwa karo nigetha tuthie nyumba guthogorana kuria kwa muiritu tukorwo tumite by thaa 4 turi hamwe nigetha by thaa 4 tuke Murang'a tuke kanitha witagwo Mukuria Hungu igongona ritu rio hikiri kambiriria thaa 5 irugamite nicio tuhetwo ni bishop thaa 5 irugamite no tukambiriria igongona ritu turi hamwe nginyagia hau andi aigua matemo maiguaga twambiriria igongona ri turikiririe by thaa 7 ri tuko turikite igongona nigetha tuthie ria itagwo sherehe kuria mucere reception na ni agiturugeire nguku na agaturugira micere na agaturugira macabaci na agaturugira indo ciothe ni athinjite indo ciothe no atwanyitana wewe gwendo ngihota kwamba guka ni kwamba guka riu ni agiturugeire muno muthenya ucio okay twanyitana ugo master na kuri andu nao merutirite aingi muno gutuhe indo umwe etagwo Crado Events and Tents ni mugaciona uria magakorwo magemetie hama iria ciothe mukona kuu ciikiritwo na itambaya kuri andu magakorwo magiikara na ki andu acio metagwo Crado Events acio marutaga wira wa kugemia ni ihura aca ni Mubi Grounds kiharo kia Mubi kiharo kia Mubi ogwete andu amara kiharo kia Mubi gikuhiriire Mubi ndi hoi kiharo kia Mubi gikuhiriire thukuru witagwo Bishop Kairo Mubi kana kanitha wa Mukuria Hungu Mubi ni tikianda wa Mubi ni kianda wa Mubi Grounds andu acio metagwo Crado Events nio matuhete indo icio turi hamwe haya twina mundu witagwo Grace Mena Catherine nio magaturugira keki iria cia ngorofa nona keki iria cia ngorofa nio marugite na magacirehe keki iria nene nio tugarikiriria kuria turi hamwe nginyagia hau haya twina mundu gwitwo Bishop Kamura niwe umokite na kanyumba akaigura nyumba niwe ukanyitithanio hiki ucio no yaigua ucio wakite mukigura nyumba ndamwona muraihu ucio niwe ogeka atia haya twina mundu gwitagwo Bishop Mwai nake ni atunyitagirira muno witagwo Bishop Mwai agakorwo makwa mai Bishop eri ona atungatiri nginyagia mutungatiri wa gaitheri uria Martin Reverend Martin nginyagia mutungatiri wa kuria gwa Kakaro wetagwo Archdeacon Canon Lois wa kuria nake ari kuo nginyagia ungi wetagwo Canon gicigo Archdeacon nani wagakorwo kuo atungatiri ni ingi muno aria magakorwo kuo mokite mena kara turi hamwe ni tuhetwo maprado makari maria manene maraihu for Hero Drive for
wheel drive nä tå hetwo makari marä a manene nä tå hetwo makari macio nä andå metagwo Terrain Africa nä matå hete makari macio nä cio tå gatinda tå gä tandaia nacio makari manene nä tå gakorwo tå kä hå rwo mbica na video å ndå tå kwoera andå methä cia nja na må ndå å rä a tå hete wä ra å cio rä arutaga wä ra kå rä a kwa Royal Media kå rä a gwa Citizen nä mwaciona arä a moyaga mohoro andå acio moyaga mohoro må ndå å cio na ti å ngä nä å yå nä arä a matwoyagä ra mohoro kå rä a yona tena må twe mwega å yå na kigwa hu no nengera mundu ngari atoy gutwara ngari ata gutwara ngari to iri maguru mana one no ngari etagwo ndo magana matukura ukamekira te muvyo ora ukara te gura nyumba abo tige riu turi hikini we no ugo ndungiamba kuoneka riu twina John Gito na niwe gatuhurira na ni arutaga mawira macio mundu agikore na igongona riake ni aruta na riu brita riri ukite gututeithiriria akauga horo cio ni agwika atia turi hamwe nginyagia hau twina mundu witagwo Ramek Muiruri Ramek endagia tairo kuria mwena wa Maragwa me duka nene muno cia tairo na nyamu ingi twitaga cia gypsum cia gwikira kuria cirinini iria ciikagira uthaka tairo ni gutura matura ka distributor ni distributor ne amagoro agura kuri muturi agura kuri muturi manufacturer agora kwe muturi manufacturer agora kwe muturi distributor riu akiheo wira ucio ni macaina niwe wendagia indo icio duka yao ikoragwo kure mwena wa Maragwa iriganitie na Maragwa na Equity Bank ya kure Maragwa na rathiete tene turi hau nginyagia twi hamwe nginyagia hau haya twina riri na nowe uraugire no gutirithania na kahuni niwe mutiri wa kahuni niwe kumutara ki maundu mothe turi hamwe nginyagia hau tutikire nginyagia na muheshimiwa uria witagwo Grace ni okite gwoyo nake ni akoretwo agitirithania na mundu gwitwo Karo turi hamwe twina andu metagwo Kathy Kitchen Grace ucio ni uriku Kathy ni ukamwona atako itake Kathy Kitchen ugo ni utakuka niki ni etagwo Catherine ageitania wira wake na Kathy Catherine ageitania na Kathy Kathy uraka ni uriku ni wa kuruga ni catering exactly wa kuhunia ndu gwikira andu hinya miri na ni umwe aria matuhete Kathy Kitchen marutaga mawira macio ma kuruga ma gwika atia na maundu ma gwikira andu hinya mwiri maundu ma muthemba ta ucio turi hamwe twina mundu witagwo 1 in 1 hotels 1 in 1 ugu ni gwita kuka atia 1 in 1 tacokera uguo ni umwe kwa umwe 1 in 1 niwona uguo master uguo umwe kwa umwe moja tu 1 in 1 wira wake ni uriku 1 in 1 hotels nake niwo gakorwo agiturugira onake o kuimbiriria wi hakianda wiki hakianda Oikio no nini ngamugira tuke nake ndari na thina uyu Brado agimetagwo Marble Hills Marble Hills ko ni kuga atia Marble Hills ni kambuni acio nao nio magatwara muhiki na muhikania nio makamatwara honeymoon mathie magacere je kana maramatwara honeymoon magutwarwo ku no ga Dubai kama ko bro na ndege no gana ku no ngale ndege mako mare ko uju ko rere iguru kwa gutari ati ngari ne njega enyitagwo ni thi ndege rikirwe enyitagwo ni kio no riera inyuega kamwiri wakwa ti mwega we nyuaga ti mwega ti mwega nyuaga Marble Hills uruta ko kana uta kunyua mundu ucio kwa hatika ini soka uha Marble Hills Marble Hills wira magutwaraga turugendo uguo magaguthi guceria kundu magathi magagutwara kuri urenda guthie kuhurukira magakubangira no gakuoya ngari iri gakuoya wathie ku gathi gucera ku itondu no thi kundu kugeni utoi ukaria ki no gagutage riu magakora andu hata uri uyu orire Mombatha agetha mundu wa kumurora riu magakora kuria mathondekeirwo nginyagia nyumba ya gukoma rumwe ya marakoma igemetio na mahwa ni undu wa mundu witagwo Marble Hills nio marutaga wira ucio ona ayo ngimenda ni twikagirira andu namba ciao haha ona Marble Hills twari nake kihinguro kia nyumba kio kihinguro-ini kia nyumba Marble Hills
Arĩa matũgũragĩra jacket. Cio nĩ ngũrani. Cio nĩ tereini. Cio nĩ tereini. Tereini wa kũgũragĩra na no igwe nake nĩ maratũhe ngari iria Magoka. Iwe master nĩ ũrĩ weka ũhiki? Tũtigũkĩbanga. No wende? Ai mũrĩki wĩ mbere. Haya. Iwe Njuki nĩ kwenda gwĩka ũhiki? Gũtirĩ mũndũ ũngĩtũũra ũhiki ti mũũru. Of course twĩna andũ metagwo Smeg. Ko nĩ mũũru we ndũngĩekagwo. Koguo we ũkwenda ũkĩhikania tũgũbangĩre ũhiki? Ĩni. MC witũ wa mũthenya. Ti mũũru. Uga hena ũhiki ũngĩ ũragĩbanga haha. Ona Njuki nĩ ũrenda ũhiki. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtũũra. Hinya ũgĩkorwo ũrĩ ho ĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtũũra. Mũhiki nĩ ekĩrwo. Hinya ũngiuga. Nĩ akuona neti. Tũnawendi ũndũ. Mũhiki nĩ na wende ũndũ. Wage hinya wa mwĩrĩ. Ko nĩ enda. Ũrahĩka net. Ta rĩu gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũkorwo ena ngari. Kana kĩndũ kĩraruma ta nduthi. No tondũ mũndũ enda hinya ĩ. Akerorwo tarĩ mbica. Kĩndũ kĩraruruma. Indo ciothe kĩndũ gĩothe kĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩtũũra. Tũrĩ hamwe. Mũndũ wothe gũtirĩ ũngĩtũũra kĩndũ kĩega. Na mũndũ wothe akĩruta wĩra ĩ. Arutaga wĩra agĩcaria kĩndũ kĩega. Ũũ ta mwĩkĩrĩre cai ũyũ. Warehwo no ngũnyua. Rĩu rĩ. Master. No igua twĩna billionaire mũno ya 1.2. Ũgũtũteithĩrĩria nake. Andũ marerutĩra na andũ aingĩ mũno nĩ makoretwo magĩtũma mbeca. Ta rĩu nĩ tũtũmĩirwo ta ciringi 200,000 cia kũnyitĩrĩra. Ũthakũria atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa ũhiki-inĩ ũyũ kũrĩ na body icio. Ithatũ. Ti bodies. Bodies nĩ kĩ cieka? Cia program. Kũrĩ gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa gũkanitha. Na kũrĩ gĩa athuri na kĩa baratha. Gĩcio nĩ wanyita ũrĩa ndauga. Ngurubu nĩ cigana? Nĩ ithatũ. Rĩu hau nĩgetha athuri arĩa magathiĩ kũrĩa marie na mũthuri ũrĩa na matigatondoire. Ũndũ akamba kũmũria mũkĩte atĩ. Nĩkĩo kĩũria mũkũria. Nĩ kwenda mũthuri wanarua. Anaruona. Na ithe tiho gĩtuĩkire nĩ watuĩka chairman wa baratha. Ithe tiho ũyũ ehereire gĩtĩ gĩa chairman ya kũhe gĩtĩ. Rĩu nĩgetha ĩrĩ. Tũkĩgĩire chairman mwerũ. Nĩgetha ĩrĩ. Thĩtika mũigua wa kũhe gĩtĩ. Atumia kũrĩa. Na iga ndenda wĩra wa chairman. Atumia kũrĩa nĩ ngemi. Agwa nĩ agoko. Athuri nĩo makaingĩra. Rĩu we nĩ wĩharĩrĩrie. Nĩ wĩharĩrĩrie na matha. Nĩ wĩharĩrĩrie. Gũtirĩ kwa ihoro wa gĩtĩ atĩ mũndũ ũgũndũ atĩra kwera kĩndũ gwa thutha ũgagũkuma ku. Wana ũthuro tuĩke chairman. Nĩ ndũthurirwo we. Botige. Kora gĩthura andũ gĩthurũkagwo nawe. Acha ndakũrĩa atĩrĩrĩ. Rĩu no ũthuro tuĩke chairman. Akĩrĩ we chairman. Botige. Tũraweta ũhiki. Aboti ta mũgũndũ atĩ ndauga ndigũkorwo mũkawathi mũgũthura mũndũ. Wana ũthuro tuĩke chairman. We ũthurĩtwo nĩ. Abotige ugacha. Wana ũthuro tuĩke chairman. Acha. Niĩ no thuro gũkĩa gũtuĩka nĩkĩ? Tiga gũkũbũrikia kĩndũ gĩtangĩkũra. Gĩtiguo. Wana ũthuro tuĩke chairman. Gĩtini. Ũyũ nĩ wathurwo. Acha gũtirĩ ũruto ũcio. Ũcio wagĩthirire. Nĩ mĩaka igana. Goge. Taria. Tamai mũthikĩrĩria. Taria ta chairman we master. Gũtige gũkũma kũmana. Kũngĩkinyĩrwo nĩ kũrio chairman nĩ arũgamia atũhingũrĩre mũcemanio. Mũngiuga ndanoka. Tũngĩthiĩ gũconoka kũu tuge ndũnoka. Ndanoka. Tũtiuga ũrĩ mũrwaru. Tondũ kĩrĩ mũrwaru. Kĩu nĩ kĩũria. Rĩu ũndũ ũthirire rĩ. Arigi. We. Nĩ ũhoro wa ma. Ũndũ ũthirire. We. Matirarũa ũndũ ũthirire nĩ ũthirire. Tũngiuga atĩa? Abotige rĩu atĩrĩrĩ. Ũndũ ũthirire acokera thutha nĩkĩ. Mũtiuga na mwandĩka hamoga nĩ mũgathiĩ. Tareke tũrie kĩũria gĩkĩ tondũ nĩ gũko. Tareke tũrie kĩũria gĩkĩ tondũ nĩ gũkorio. Na ndĩrenda kũrio rĩu nĩgetha tuone na ciĩko. Tũkerwo atĩrĩrĩ nĩ mwoka. Nĩ mwakinya. Chairman wanyu nĩ arũgame. Tarĩu tareke chairman arũgame. Ũrĩa ũkarũgama mũthenya ũcio. Ũkarũgama. Nĩgĩcugĩrwo nĩ ũrĩa. Na tuire nĩ ndigathina nĩ ũkarũgama. Tokerio gĩtĩ-inĩ kĩu. Keherio gũtikire kũrota. Tiga kũrota. Ũtarakenda wĩra waku. We. Ekenie heane. Ũtarakenda Chairman rũgama. Chaheane. Chairman rũgama. Oria kĩũria. Chairman
rugama ndarugama tutaririe uria mwitagwo na uria mwoka muhana riu ithuĩ tukoragwo turi athuri a baratha na nĩ tũkuruhanĩte mũno na kahũni na tũkĩte ũthoni ũyũ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ mũirĩtu wa mũciĩ ũyũ nĩ maiguanĩte nake na rĩu tuoka mũhe ũtwĩtĩkĩrie mũhiki ũyũ agatuĩke witũ atũrĩmagĩre na Ngai nĩagũkũrathima tondũ tũtirĩ na ũndũ na nĩtũkenete. Naigua cio nĩ mũthuri mũgima mũndũ ũcio nĩ atuĩke chairman nĩ aria ciugo njega mũno ciugo cia gĩtĩo ciugo ciĩna ũgima ciugo ngindĩrĩku araria andũ makaigua ũrĩa araria nĩ araria wega we waigua aria atĩa we reke mũthenya ũcio akamba gũtunya ũrĩa kamũigua chairman ni aria handũ hake njuge atĩrĩrĩ na athuri arĩa ngiũkĩte nao haha nĩ magĩkuhakuhĩrĩria Njuki ũkĩ ũrĩa ũngĩ ũkĩcimboke na ũngĩ twethe rĩu athuri makuhĩrĩria atĩrĩrĩ family members ũcio nĩ aria wega family members moke haha nyũmba weta twĩre atĩrĩrĩ ũrĩ kanyoni mũthemba ũrĩkũ gakorwo nĩwe ũgakorwo kuo rĩ aya tiwe ũgakorwo kuo we no ũguo ndũgakorwo kuo gakorwo nĩwe ũgakorwo kuo rĩ ũngĩkarĩria mũthuri ũcio mwene mũirĩtu atĩa rũgama tuone gĩtĩo nĩ kũrũgama mũthuri arũgaragia arũngie nĩ ana gĩtĩo kare ukanjira njugo ndo itaramenya ako ndũĩ uga ndũĩ rũgama rũgama we ũnyiti andũ ũgeni wĩre ithe wa mũirĩtu ũrĩa nĩ tuoka na tuoka tũhana atĩa na ithuĩ twĩtagwo ao tũbataire ki na nĩkĩ gĩatũrehe mũciĩ ũyũ nĩ kĩndũ kĩene ithuĩ tũrĩ ha nĩ kĩndũ kĩene nĩtoguo mũrauga no nginya mũiuge inyuĩ mũrĩa moka muhana atĩa muge muri kanyoni muthemba uri ndũgĩtera tatari tutue mũrĩa nĩ ithe wa mũirĩtu to tũtingĩenda gũconokera harĩa ta rũgama waria ũguo macarauga noguo koguo nĩ waremwo we nĩ waremwo aca nĩ maũndũ nĩ ũndũ kũbocu gũthiĩ ndugo rĩtarenda ũguo we nĩ wahotwo aca nĩ ndihotete ũkera ithe wa mũirĩtu atĩa ũguo kamwĩra cukithi master ukamwĩra atĩ iko nĩwe gako nĩwe ĩthi mwana wega nĩ ũndũ wa kũheana mũirĩtu ndũrũgame ũmũtarĩrie ũguo tuone ngerekano ndikũrũgama we ndũrĩ chairman ndũrĩ chairman we aca akĩrĩ baratha nĩ eherio aca tiga kuga atĩ ndauga atĩ baratha nĩ eherio nĩ ndauga ndikũrũgama nĩ ndauga ũguo rĩu twĩna Njuki na rĩu nĩ wĩra wanyu ciugo icio ciario nĩ mũndũ na master akĩaria wega mũno ciugo icio ciario nĩ master ndacihe ikinũ ngarũ niĩ ndĩrenda chairman atĩrĩrĩ we Jimmy no igua tondũ tũrenda mirioni ĩmwe rĩ tũtimenye kũrĩa kuma kĩndũ kĩrĩa ũyũ nĩ aremwo nĩ wĩra wa chairman na nĩ iga nĩ aremwo nĩ wĩra wa chairman nĩ atiga kũringĩrĩrio wĩra atarenda nĩ ũrawenda kĩu ndũkona no ngĩka atĩa atĩ no ngĩka atĩa kana ũkuo no ngĩkuona ũriũka ndũngĩkĩona ndũmwĩra ũguo Jimmy ndagĩkĩona ona ũngĩkuo ona we ndũngĩkĩona nginya Jimmy ũcio ona Jimmy akĩna gĩake akĩna wĩra wake kĩndũ kĩa mũruka kĩhutagio githana na gĩake nĩ ndĩrathaka na gĩake rĩu rĩ mũcoke mũigua atĩrĩ aria chairman mũthikĩrĩrie chairman araria nĩakũbatara gũgakorwo arĩa marũgamĩrĩire mwanake mahana ta ithe athuri arĩa ene ithe wa mwanake meha rĩu hau naho mũmenye nĩ ha ndĩ rĩu tũratanyĩtie ũyũ no rĩu nĩ twamba kũmweheria chairman reke tũtuanĩre mbeca nĩ mbeca nĩ tũrabatara nĩ tũthiĩ kwa mbeca rĩu rĩ ta tũteithia atĩrĩrĩ nake chairman ũmwe rĩu no nginya na ithuothe chairman mwerũ kei tũigue chairman mwerũ nĩ arenda kwaria atĩrĩ chairman mwerũ chairman mwerũ ta tũtarĩrie ũrĩa rĩu rĩ twĩna mirioni ĩmwe tũtonete twĩna ngiri 200 no twĩna mirioni ĩmwe tũtonete
tuteithie uria tatugayanie baratha uria tungiruta andu ho itana igwa babasi kama ngoria atiriri haha ri besoro gwaga hatari no kauga mwena cio anga imwe imwe anga 200 milioni mwena 200 mutiri nayo milioni niyo tutari mwena cigana iria mwena cio 200 ocio theri na ni uko cioneka mbeca icio nikio turenda ciamani riu mweru atiriri ciamani mweru tuteithie uria tungiciona turona nuthu itikinyite itikinyite turogwa ni 200 ona ciama thiko igethagwo na kiumia kimwe na ikoneka mbeca icio ikoneka na njira katuigwe ciamani ciamani tuteithie ikoneka na njira aria ciamani kindu gitagwo kwirutira ithu tuheane indo citu na mucoke mwiyarie kuri atongoria muge hivi mtu ina mwana ito hapa abo tugani haha tukwambiriria tutanariria mundu ungiri tuone kiria gikuoneka haha ambiriria ro haria kwambiriria ambiriria haha hothe Njuki wa mutwira ke nocio cigana ciringi 500 Njuki no ciringi 500 Ngugi wa Karanja ini mutiendete gukomorera ni haha angi 500 Kamuigwa 5 Simba 5 nawe 5 chairman kaya gikigana na members ya gitonginya kio chairman ndio yari iga iguru kidogo ni undu wa gite na ukuruta nini akuruta ke muti chairman no agiri ito ndiri akiwa je abari ya yao riu niwe uyu ni hera ni hera na ile dogo kama igwa wa muthenya ucio wenda kuoneka Nigeria mbeca riu ningi no orira wira no cio cingeherio ya gitiire keni go orira wira twakigetia mani mweru na waria haha waria wega muno mundu ayo wira ayago atindika akiri wewe na wira riu mundu horo akinyia haha wewe no horo wothe ni gutindika biu we waria wega muno haha na tuigwa ni twagia chairman tondu nahata nginyagia kumenya members a family riu we ni chairman we na giti riu ni wikarire giti ndigo kiongerera mangi meri ngihingie mugwanja magana mugwanja ihurie imwe ihurie nduihurie rimwe acha ihurie kae twina chairman muharu atia muharu haya chairman wa tene nake arutake uyu chairman wa tene ni muti kariguru wa chairman wa riu kama igwa akiregereo kama igwa akaguria kiuria kiothe muno na ucokeria ciringi ngiri imwe ni Kwona ciringi ngiri imwe ni cio ratwirwo kure no cia ngiri imwe atacokeria hau no cia ndahe no cia kiria Kwona cia ki cia ngiri imwe Kwona ndungiona ona ungi ona ingikati ona ungi no guthama kuu gwaku no guthama kuu ndungihota kuona ngiri ni wakeirwo nyumba ya milioni 1,200 nyumba nyumba gutira milioni ya 200 haya twaigua nawe mbona mbeca nyingi riu ri uria ni cigana ukiruta urorio ko ni ndikiro ni ndiraruta ni muturutete mbeca ona ngiro kahe ingete cio ndungihota kuona ona ngiro kahe ingete cio ebu ngirwo atiriri ni kahe ngirie ngi mundu ngihota kuona ngiri sasa ni ndikuhoro aciugi riu we ri icio no gwa nyumba andu mani ndikwenda undu itore haya riu we thimari we ni ukiugire ni weherera ndehera horo hikini acha ndigo mukadare riu ucio nginyagia horo wa baratha na o hiki ni weherera siatia kugweta baratha ndebula kugweta baratha ndeherera ndegwa kugwa kiri ari ko kwishwani niko nyingi noigu notiga kuchokana ni tumwa kama jika yatinga tikana ni miaka igani ndime tataratarika tigo ndogo ndo atikaga baratha ndeherera ndegwa kwenda njugire niko nyingi ndatigira ho ndo tirare kura kwa muthenya kwa turaruta atiriri
abai mutigaga Tutakwa na shukrani mudere. Atindika undu uyu tamutindika yudu ukinya haria urenda. Tiana iyi. Undu ni mwatirira uria ni akururia. Na ndiendaga negere. Tutari kuria. O ni mundu wa kururia tigana nake. Mbeca icio. Ni mundu wa guikara akiruragia. Ngũkũrĩthia kũrĩa tuona kaĩ. No rĩrĩ. Maũndũ ma nanjai. Wetagwo Daniel Gacamio. Nĩngũmũgeithia. Ũnjĩtĩkĩrire mũgeithie. Daniel Gacamio. Waigua. Nagĩithagia. Rĩu maũndũ maya ĩ. Njũria atiriri kanyama gake ri tondu arari mutare kagakwa ni ngareherwo ni marigi uri areha no ndu icio cio hiki itikuagwo ucio ndungijigire baki tuturani tumathiko ni mecokani ngikora mundu angihora kana huri nire gwo ni ndikwera ni haroneka he gitumi kiratu moyo nicio ni ndio o ne kwenda kuhorwo ni mutungatiri uguo riu kaguku gake no kareirwo ni mundu ungi aca irio cio hiki ndu itirehagwo itirehagwo ate kiru kia mundu gitihutagio yake ni ngaria tiga kuga uguo nduguruta kunita kiru kia mundu gitihutagio rugara wakano nginya rukoneka mukanjukira naru tikuga atiriri tikuga atiriri we umuri atiriri undu baba ni tuyo turi andu igana atatu ana no riu ni uria ni akehera riu uria no nginya aingirio haha simba aingirio ruka wa maguta onake Amaguta tu mwega muno. ti muthuri muru Amaguta no amenyaina ciana nguru makiri yaku. Ndai maundu atoi. waigua wa maguta ni akuingira baratha uria kuoneka Wa maguta ĩ. coka mumenye atiriri ni harendwo we ni harendwo ndu muri muthikiriria andu akire itheru ni harendwo hagakona riri na athuri akurathima athuri akurathima tariu ri mure mundu haha mugani mucoka mucoraga njera ni mahiki wa maguta ndirabatara baratha-ini arabatarikana baratha-ini ĩno Maguta ta thurete mundu mwega muno. muthuri mugima na ni mukanitha he andu angi mastaragweta hega muno na ni hao ni hangenia muno ni twetirio nyanja ithatu na ireti ithatu cia njohi ni tugakua icio ni twetirio ireti cigana ithatu na nyanja ithatu no ukarathima riu hau niho ngugaga atiriri nie nio njarie muthuri we ndurathime ari we kaĩ ũgũtinda ũgĩtwethera mũndũ ũngĩ ningĩ ti ũrathime ari we Ona kurathima enyura maundu macio ni ugetie. no gaturathimira nyamu no twetĩtio nyanja ithatu na kireti ithatu kamutungi kau kamwe turaheo ni koretera athuri angi atatu ti ũrathime nyamu kamutungi kau kamwe kara tugacokerio guoko na kuri kamutungi kau kamwe ri athuri no makaina kamutungi kau kamwe ri ni karia tugakorwo tuthiĩte riu ri mbeca kire ni cia hinga icio mukuga cio hiki cia kire utanakiruta cia kihingira ha riu mutikihingithio ni mukimia mugugithie ni turetha mundu wa guturathimira njohi iria tukaheo kure ni kaigana mbeca ni kuigana ni turetikia ni turetha riri muthuri wa guturathimira we nake aca ni ndire muthuri ungiturathimira we no ũrathime njohi ĩyo ungiturathimira ugu tukarathimirwo no master gĩkĩ atĩrĩrĩ gĩtũgaĩre mawĩra tũrĩkĩrĩrie ora twagaire noguo gaya rĩngĩ master wa mũhe wĩra ũrĩkũ master akĩwĩra no chairman rĩu aca kuti chairman master nĩ wĩra wake master akĩwĩra wake nĩ wakĩra nĩ wa dini nĩ wa kũhoithia Jimmy nake mbohorere Njuki rĩu nake Jimmy wa mũhe wĩra ũrĩkũ Jimmy wa mũnene witũ wĩra wake nĩ oĩ ĩni we nawe wehe wĩra ũrĩkũ niĩ ũcio noguo wakwa ũcio niĩ wahe wĩra ũrĩkũ nĩ ũrĩa ũkoragwo naguo ũrĩkũ ũrĩa ũkoragwo naguo hĩndĩ ciothe ũyũ Ikaikaka. nawe waku nĩ mũgũkati
Gitigia kuru njuke ni giakwa. No njuke thaka na gitigia kuru. Acha. Njoke mumenye ati. Ndugitha, guti mundu githaka na giti giaku. Na muthikiririe. Thithi wa bara. Ni mukendwo mumenyo. Sepu iria mugukinyukia. Na uigirirekeku uria mwinaguo kibarabara. Uguo ni handu harendwo gukorwo habangitwo. Hena ugi. Na hakona hatumia akuga ngemi tondu ngemi cia kahii ni cigana. Ni ithano. Ithano. Cia kairitu ni cigana. Ni inya. Uguo hahambe hena na bikosi. Good. Jimmy, I think no good enough na kumeka appeal kuri andũ othe maratirorera. We really need your support. We are raising $1 million in the next 5 days na nitukwenda ku request we arathi na bena gutirorera. If you feel that you need to be Bori togire ne pesa cigana? Buri mo ne 5,000. 5,000. Mwate togire ne 10,000. Mwate ne 10,000. Harika ne 10,000. So I kono igwe ni kwenda gupatira na ithu especially tugiteithiriria kahoni kugena muci mweru. And once again ta brother twire Njuki congratulations. Ni kugia mundu. Congratulations. Tukirikia ha twi gwaku. Hari undu uriho kwenda kuria. Ati ithe wa muiretu aretia mbeca cigana? Riu maundu mau no matingianirirwo haha riu Njuki ni tugugutariria. Hari undu uriho mukuhe mweke. Hari mundu haha ugaga ndimugeithia. Ni Daniel Gasamio ni urenda kugeithia. Eni. Aya. Thank you. Daniel Gasamio ni twageithia kamuno. Na Njuki ni agutite muno. Tabari uhoro wa Daniel Gasamio. Daniel Gasamio ni twamukira ngeithi ciaku na ni tukenete muno. Ni akoretwo agikiria Njuki kindu. Ni uria mukoretwo munyitanire nginyagia na Njuki na riu no igwa Njuki ni agia mundu. Ni ngukumenyithio ria tuguthie tugibangaga maundu ma mundu gwitwo Njuki ungikahota ni ugoka nigetha tukwenda kuona Njuki ari na muhiki muthaka muno araiga ahana riwa we ahana riwa i ona hikege marero makemena Iti ni akorora utigwa ate muhiki wa Njuki ri muthaka nginya aya ngi bareyora makemena. So congratulations Njuki. Yes. Hari undu uri hau. Yani roga abo tigana na Gasamio riu. He mweke. Gasamio wetindo he Gasamio. Ake twanjoro wake nyanya mahuri manaja. Handu arwarie muhiki waku rari horo wa Gasamio. Ndarahurire thimu. Thiathi kuoya to thimu yakwa ina kaundu iraregeka. Reke ndimugeithie. Mundu gwitwo Daniel Gasamio. Nitakugeithia muno. Daniel Gasamio. Muna muthua. Ono cioto wa muthua. Iye ya muromo ya nyino mona baba Kagoni. Tona baba Kagoni ayogo agithu kuhe kindu. Ndathia akuragia andu. Ndathia akuragia andu tukahengania. Ona Daniel Gasamio no gohana. Na mundu gukora Daniel Gasamio. Ni akugeithia muno. Mundu othe we Daniel Gasamio. Thank you. No tuguthi na be na tukure congratulations na tugu makigwa Njuki. Jumatano. Njuki ni akuria roria rira tugucemania ni Jumatano. Ni Jumatano. Njuki kaundu kangi. Era gutahika. Atwenda gutahika. Tondu na maundu uiguaga kaundu katari kega. Ungikora na matahiko wa gutahika uguo no iguaga ngoro gitahike Njuki atiriri mundu gwitwo Maina wa Magoto nito geitheka o hari ugikorwo ri na mundu ukwenda guthi kugura kindu o kuria ngenda guthi kugura akamba akoria mundu gwitwo Maina wa Magoto kana ina kindu kiu abo hodo ucio we ni ukurihira advantage cokete gwika haha ndina maundu maingi unake maundu make riga ni mega ndari na thina naguo ndari na thina mbeca nacio mutue naguo gutikindu atari nakio anyumberera kitwo i anyumberera kitwo i nyumba ni kibenda gutindwo na nyumba anyumberera kamuigua i kitwo i akimaina wa Magoto rarehire irio imwe we baba Kagoni ijo we imeta kwa Maina wa Magoto ni mbeca cigana ihi kamuna takikoya ngai muno mundu ari kurathimwo ni ngai na gakundu matitindaniro ngidira tiga ku maragia maundu mau magi ndokana nikakuota na nikakuota etindo keinira nyumba atimuhiki good ni ya tona igwari kitwaragia na tutiri na mundu akatukue urithiwe ko muhiki
Thank you. Ndina appeal drama kikuri nyothe mwitikire gukorwo mukirugama hamwe na ithui. Tafadhali mundu wothe let's participate in this journey ya guteithia twina uhiki munene muno kimeke kiroka namba ya James Kagoni hau ni treasurer witu nikitu support wiro wikure guothe uri supporters nigetha muthenyo ucio wakorwo very successful. We want to raise a million ikoge ni akurathimite na wigwe ni kwenda gupatina na ithui ni kwenda gutuika kirathimo kuri mundu gwitoka honi na karo. Please with all the due respect tutikire kurugama hamwe na ithui na nitugucokia ngatho cia manya muno wetikira gwika uguo na Ngai ni ukurathimana ni gugwika wega. So James we no ukienda kuongerera acha riu no tukiugire tuhoerwo ni man Njuki na Njuki wa mbere ukihoere uhiki ucio wi mbere itu no gucokire Ngai ngatho ni tondu wa muhiki ucio urakionire macini maundu mari ukuhoera tu wera ukuhoera ki undu wa mbere uria kuhoera kahuni ko na muhiki na we wihoere na umete mahuri ma nanja na we wihoere marabu good riu ri agoka gukangema agoka kumuranga kangema beautiful riu ambiriria mahoya na kuretwo ngaihika ngate kiambiriria mahoya ni na maundu maingi nguga ni twambiriria ni twambiriria riu na ni njagia ciugo gwa ciugo na njaragia ciugo igatuika mbeca ti mbeca ni ciugo mbeca ni na maundu maingi nguga mundu gutuka honi ni wega muno ni kuona mutumia maburi ma nanja marabu na arakinya guku na ni atungituke haru-ini kia ndege ni mundu gwitagwo Ngugi Ngugi akamutuka kuu na thie na agikuo na gutira no wa mutwaria nginya gwake mucii na natura gikeno kinene muno ni undu wa kahuni gukorwo akiona mutumia kuma maburi ma nanja nie ndi na maundu manginguga ngugoro uguo na nitweteyo wika uhiki mweri 7 haha Mumbi andu angi maranja ati ni ihura ti ihura ni Mumbi nie ndi na maundu manginguga ngugoro uguo na tuge Ngai ni wa magegania ati kahuni no na mutumia na gikira mundu gwitwo Baba James Kagoni nenda kuma maburi ma nanja kahuni ahikire kahuni nake Baba James Kagoni aramoya nanja kia iguru riu mundu gwitwo kahuni ena mutumia na ni mukamenya ena mutumia areke guka guku Mumbi turero ni ku Mumbi na ni gwakwa nginya na makanyitanire bishop ucio makwa marieri nie ndio no ndugona na ngona ni undu wa magegania na Baba James Kagoni mena mundu gwitwo no atongoria maundu macio Baba James Kagoni Ngugi anyitete hau na atongoragia ni forman wa Kagoni ni kio nguga ngauga ati nekite wega muno ni mundu ucio gwitwo Ngugi gutongoria maundu macio na kono macio maundu magegania ati kahoni ni akugia mutimia kuma maburi ma nanja na riu mutimia ucio ari kuria gugwitwo kangi maihiga ni ndie na maundu manginguga ngugoro uguo tu na Ngai arathime njoke njuge mundu gwitwo Baba James Kagoni nderoraga andu githithi na nikio kuona Ngai amurathimite uguo tutimwiti haya ni ndie na maundu manginguga ngugoro uguo tu tuna kihoera waku na wako negogana muno ndimucokerie ngatho ringi nie ni mundu gwitwo Njuki wa Ndungo ni ndio ni mutumia na mutumia ucio ona mbica ciake muraciona riu ni ndagia mutumia tondu mundu utake mutumia agikua uguo ta nyamu ya githaka riu ni ndigukua ni ndie maundu manginguga ngugoro uguo tu na mutumia ucio arathimwo muno na nenda muno makiria ona andu angi marerora tondu mundu wothe mututi nie oe ero na gicicio ne ona kani mututi kani muthaka tugicicio kimwiraga akarora na mundu uri ungi marora mutumia ucio marona ai muthaka muno ndina maundu manginguga ngugoro uguo na Ngai arathime na Ngai ndaroraga andu githithi amen Dede bara uhiki wa Njuki bakemena
Makenjara. Ndarigano nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ andũ arĩa marũmagĩrĩra Njuki mũno a kũrĩa Gaitheri mũndũ ũngĩenda gũka-rĩ nĩ tũraugire mũndũ erĩhĩre gatigiti na ithe to ciringi 200 na arie na mũndũ ũgwĩtwo Simba kana ũmenye ũrĩa ũgũka Mũrang'a tũcemanie Mũrang'a to nĩ ciringi 100 gũka ciringi 100 gũcoka ũcio nĩguo mũbango ũrĩa ũrĩ ho na no wega tũ confirm atĩrĩrĩ ekendekie hau amenye nguge ta kĩmahĩtia mũndũ ũngĩenda gũka ũhikio wa mũndũ gũtoka hũni erĩhĩre ngari oka hau ng'ombe na keona kahũni akĩhikania na kahũni araruta mũtumia ũcio wa kahũni arauma tũrahoya katero na rĩu arĩ kwao kangema niĩ ndirĩ na maũndũ mangĩ nguga mwacaria ciringi 200 nĩ ũgũthiĩ nĩ ũkuma Gaitheri ũthiĩ harĩa Mũmbi uyonera mũndũ gũtoka horia makĩnyitithanio na makanyitithanio bicogu. Amen. Ne ndio no ndiguga Amen. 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 Thank you. You know, we let us assure Njuki ati twarikio hiki wa kahuni tukumusupport Njuki by the way support ugie na mundu nyage muci no were tuthio thoni eni so error ni mwakigwa maundu ndeto ici tithio tuo karacio ni mwene ware yoro ni uramwenda mundu cia Kenya ndonani ni uramwenda we ona Kenya aranyenda so congratulations now Jimmy ona ndari muthenya tahuraga thimu maundu ni maingĩ muno by the way Jose Mundu nake ni maracokana na mutumia wake ugu twarehire hari so riu mohiki ni maingĩ muno guku akihikia mundu wa kabira wendo na mutumia no hinge ha nikio tai na mutumia kia kwandire mutumia ithe wa Njeri ko tano thank you very much asante sana thank you God bless you tugacokia ngatho cia manyamũ nĩ tondũ wa wendo waku na Bea James Kagoni hau nigetha nake no sai tugithi na mbere na mahoya kaya hanire atia we master we nawe ria turahoya thank you thank you tugacokeria ngatho cia manyamũ nĩ wega ngũririkanie tukirikiriria ati Promitto Mario kuo ni marenda ũgĩe na mũciĩ waku na no ũndũ no mũhũthũ o ũguo tuikara haha tũgagũtarĩria ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ hũra 0729506506 0729506506 nigetha wĩgĩre na mũciĩ ũhingũre construction account wambie gũsave ro kahora wĩkĩre mbeca ciaku kuu ũguo nigetha tũke site visit twĩke bill of quantities tũgwĩtie 30% ithuĩ tũgũbandi 70% ici ingĩ ũrĩhage ro kahora we nĩ woregete gwaka mweke nĩ tũrakũhe wa gwaka na maũndũ maku mothe nĩ mekwagĩra we mwega mwiroreri wa tabarĩra ngugu wa Karanja ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promitto kũrĩa tũkwĩraga ũhoro wĩgiĩ wothe wa mĩako nĩ ithuĩ tũkoragwo naguo tũkũnyitĩire na ũngĩenda tũgũteithĩrĩrie nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũmũthĩ twĩ site-inĩ ĩmwe itũ ĩrĩa tũkoretwo tũgĩaka ya customers aitũ manyitanĩre makĩenda gwaka manyũmba maingĩ marĩ hamwe na nĩ magũrĩte mũgũnda ũyũ gwa kahinda kanene mũno na matiahotaga gwaka magĩtwĩra nĩ mekwenda tũmateithĩrĩrie ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako noguo nĩguo twĩkaga gũkũ kwa Promitto tũkwĩraga wona warĩkia kũhingũra construction account ũtuonie kĩea gĩaku mũgũnda waku ũtwĩre nĩkĩ ũrenda gwaka kana nĩ kũiriga ũrenda kũiriga kana nĩ kwenda ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana nĩ ciaku cia gũkomborithia kana nĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũngĩkorwo bangĩte gwĩka ũguo we tũkwĩra nĩ tũgũgũteithĩrĩria tondũ ithuĩ tũkaga na an entire project management team tũkaga na mũndũ wĩtagwo quantity surveyor tũgoka na architect tũgoka na engineers aitũ tũgoka na account manager tũgakũhe andũ acio othe magagũcokanĩrĩria nĩgetha ona ũngĩkorwo ndũgũcera kana ona ũrĩ kũnene nĩ tũgũteithĩrĩria na mwako ona ũrĩ kũnene mũno makĩria andũ aya othe wonaga tũgĩkĩra handover aya othe ũrona tũkĩhe cabi aya othe ũrona tũgĩaka kwao arĩa ũrona tũgĩkĩra maroofing arĩa ũrona tũgĩthiĩ na mbere othe mambĩrĩirie na ikinya rĩu rĩa kũhingũra construction account gũkũ kwa Promitto makiuga nĩ ngwenda mũndeithĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ wa mwako tũgacoka tũgakinyũkia ikinya rĩngĩ tũgakwĩra we wethe only 30% 70% ũtũtigĩre mũrigo ũcio tũmenye kũrĩa ikuma na ithuĩ tũgakũhe payment plan ya ũrĩa ũrĩcirehaga o pole na tũgũkũhe nginyagia mĩaka 7 ũrĩhage o pole no kũrĩ magĩũkaga mena mbeca ciao ciothe makauga niĩ ndĩ nacio kĩrĩa itarenda kũgĩka nĩ ũhoro wĩgiĩ wa mwako no nacio nao no tũmateithagĩrĩria na nĩ aingĩ mũno mokaga magatwĩra ũguo oro nawe no tũgũteithĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ wa mwako tiga kwenda kwĩgia
na thimiti na mabundi na maundu macio mangi mothe riria ithuĩ tuhingũrĩte mawabici manene tukahingũra mirango itu nigetha tuguteithĩrĩria we mwenyewe. Kĩaya gĩaku gĩkoragwo kũ, taito ciaku ikoragwo kũ, urenda gũgaka rĩ, wetereire kĩ? Na Promitto twĩha nigetha tuguteithĩrĩria gwĩka ũguo. Tuhũrĩre thimũ citũ nĩ 0729 506 506 0729 506 506. Ona we wĩgĩre gwaku ũtuĩke landlady, ũtuĩke landlord, kana ũrĩa wothe ũngĩkorwo bangĩte, kana tuongerere value. Ndwake nginyagia DSQ gwaku wĩonagĩre at least nĩ wambĩrĩria gwaka o gwaku. Na to nginya gũkorwo na 30% ciothe hamwe, nĩ icokanagĩrĩria oro kahora ũkĩrĩkĩrĩria mĩeri 3, mĩeri 4, mĩeri 6, mwaka ũmwe, ũgekora ciothe nĩ ciacokanĩrĩra. Thank you very much.